Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na gutunyita guoko guturumirira na gutu support ndirakunyita ugeni thiini wa tabarira ya Why Are You Single tunyitite ugeni mwiritu umwe wetagwo Priscilla Mwangi ni woracokia kiuria giki muthenya wa umuthi. Her story is going to be so fiery ni gukwira ni tondu wake no mbere yo mwiroreri ngakuririkania number 1 wetikire go subscribe thiini wa channel itu ya metha ya Kagoni. That's the biggest support ugutuhe hamwe na kwirorera tabarira ici na ku like. Okay, o video ria yothe werorera, make sure please don't forget just click ka like button gatuteithagiriria muno thiini wa wira witu. Na turio hau ri tugagucokeria ngatho ni guthie na mbere ona kwihoka brands iria turakurehera ni tunyititwo guoko ni Promito Limited. Aya ni aki ama nyumba na ngwiraga muni njui ukiambiriria mwaka uyu wa 2025 ni waugite ni ukwenda kuigira handu hako ha guikara ona ni uthiete step ukagura kieya hau ni ho nguhuragira ruhinga kwira congratulations ndugatigithirie hau riu the next step ni gutigirira kia kiu gitina ikara indo ni waka nyumba iria wiriragiria nigetha uondoke rent uishi kwa nyumba yako, ama kama unaishi diaspora wona woka guku ndugathiage gukombora mikawa ugoka ugaikara gwaku. What do you need to do? Akorwo nduri na mbeca ciothe, that is where Promito comes in. Tondu marago finance na 70%, we ukariha 30%, ugakirwo nyumba yaku ikarika ukahandirwo over ukambiriria guikara ku, then ukarihaga 70% no wa finance we gwaku thiini. Urabatara gukorwo na kia kiu gikorwo na title deed. Of course Promito ni guguthurima yone kana wina uhoti wa kuriha mbeca ici ura finance, and that's it. You qualify kuheo gwakirwo nyumba yaku uondoke rent ukuwa unaishi kwako. Ni undu wohoro makiria ri namba ni 0729506506 0729506506. Haya, na turio hau tugacokeria Bountiful Safaris ngatho ni guthi na mbere na gutunyita guoko. Ririkana turi na thafari planned for Dubai on 16th to 21st of October. Thafari yo is totally sold out. But jana niturageire na opportunity ya two more people mwiroreri. Koguo ungenda ku join thafari no very fast, grab that opportunity ya two more people iria tugakorwo tugithie on 16th to 21st of October. No ngikigwe yo niyo kana ihenya muno ri. Remember we have another departure planned for 12th to 17th of December mwaka uyu. Tukihiga mwakari ni tugakorwo na another departure ya 12th to 17th of December. Package roka ngiri 185 per person sharing, na details icio ingi cia child rate, single travelers rate shire displayed hari poster ino urona tugwikirire haha uguo. So start booking now. Ungihota kuingira very fast iyo ya October iri na opportunity cia andu eri tu, no ungiona ni na ihenya muno you have iyo ya December which you have about 2.5 months cia kuriha pole pole ginyagia thafari iyo etwike ya gukinyanira. Ni undu wohoro makiria ri ukuhura na beno ya Bountiful Safaris tukwandikiire haha screen-ini yaku Bountiful Safaris, na tukarikiriria na gucokeria ngatho Milele Salon ario nao makoretwo makinyita guoko metha ya Kagoni. How do you like my hair, my sister locks? Njuiri ici cithondekeirwo thiini wa Milele Salon. No wambiririe na njuiri o yothe, gutire njuiri tangikirwo sister locks oneri processed Milele maranjirire bado no ilokwo o eno enge ya chemical igithiaga na mbere na gushed iwengi igithiaga na mbere na gukura. So ungenda go transition into sister locks, into micro locks, or even the kawaida, the traditional locks iria tui
Milele Salon, they do that for you. Ukienda gukorwo na njuĩrĩ pumped, they will do it for you. Ukienda wig, purely human hair, ni uguthondekwo. Na ukienda sister locks, ici na ndurenda kwambĩrĩria, you know, tũrĩ tũnini tũcirinkĩte, no wende kuongerera extensions, ni megũgwĩkĩra extension ya human hair. Milele Salon, namba yao ĩrĩ house screen-inĩ. Thengia wa services cia njuĩrĩ mena indo ta massage, micro shading, pedicure, manicure, facials, indo icio ciothe nĩ ũgũcikora thĩinĩ wa Milele Salon. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, hũra namba ĩyo ngwandĩkĩire house screen-inĩ yaku. Nao ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũirĩtu ũrĩa tũnyitĩte ũgeni, ndiramwĩta mũirĩtu tondũ she's still in her 30s, koguo ndina kĩhoto gĩa kũmwĩta mũirĩtu. But she's a mother of 3. Nĩwe ũratũcokeria kĩũria gĩkĩ kĩritũ mũno kĩa why are you single? Now, wanaigua mũndũ nĩ ahikaga kũndũ akaregwo nĩ aciari. Wanaigua. Priscilla rĩ ekorire hatĩka-inĩ teyo ya kũregwo nĩ aciari. Nĩ tondũ nĩkĩ? Nĩ tondũ kũrĩa athiĩ kũhika rĩ nĩ kwarĩ mũthuri ũyũ rĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. No Priscilla agĩthiĩ kũhikĩra mũthuri ũyũ rĩ, mũthuri ũyũ aramwĩra already nĩ matiganĩte na mũtumia ũrĩa ũngĩ. Na tondũ tũkĩũĩ when you have divorced you have a chance to start life again rĩ, nĩkĩo etĩkĩire kũhikĩra mũthuri ũyũ. No Priscilla ndaigana gwĩtĩkĩrĩka harĩ aciari a mũthuri ũyũ. In fact, they even wrote her a letter ya kũmũkũmithia na kũmwĩra matirari recognize kĩhiko gĩake na mũthuri wake. Without much ado, ngwenda kũnyita ũgeni Priscilla Mwangi tabarĩra-inĩ ya metha ya Kagoni. Hi Priscilla. Hi too. How are you? I'm very fine. Karibu sana. Asante. Na thengi mũno nĩ kũingĩra gũkũ kwa metha ya Kagoni. Thank you. Ngehoka wĩ mwega mbere ndaya. Rũcinĩ rũrũ ndĩ mwega. Gacokeria Ngai ngatho. Nĩ kũnginyithia mahinda maya na kũhe mweke ũyũ. Ũkorwo nyũmba-inĩ ya metha ya Kagoni. I don't take it for granted. It's just because of mercies of God. Na nĩkĩo ndĩ haha. Wĩna ciana cigana Priscilla? Ndĩna ciana 3, baby girls. Othe? Ndĩna tũirĩtu. Na wa mbere arĩ wa mũthuri mwanya. Gĩcoka ngĩhika rĩngĩ. Na ngĩgĩa tũngĩ twĩrĩ. Hena mũtumia ũrokĩra aranjĩra she's a mother of 3 nations. Tondũ aciarĩte kana ka mbere na mũthuri mwanya, ga kerĩ na mũthuri mwanya na ga gatatũ na mũthuri mwanya. Rĩu ndiũĩ onawe kana nĩ ũretĩkanĩria ũrauga wĩ mother of 2 nations kana? Nĩ 2 nations. Tondũ nĩ different tribes. No njuge nĩ 2 nations. 2 nations. Haya, nĩ ũndũ ũrĩa ũrani strike first wanyandĩkĩra message yaku rĩ, nĩ marũa maya wandĩkĩirwo nĩ yo arĩa tũngĩgĩkiuga marĩ your in-laws. Njĩtĩkĩrie nyambe ndĩmahutio hanini tu mbere ya tũrorete rũgano rwaku. Marũa maya mandĩkĩirwo mũndũ gwĩtwo Priscilla M. Mwangi. Na heading kana ĩrĩa tũngiuga reference nĩ your illegal immoral relationship with mũndũ ũcio tũtekũgweta, reke tũmwĩte X. Your illegal immoral relationship with X. Akambĩrĩria na kuga I am the father to X. X was brought up and baptized in a Christian home and church, and all he has today is through prayer and God's grace. Contrary to the above, I am told through evil and cunning deception, you have been cohabiting illegally with X to an extent of deceiving X, making him leave his covenant wife to live with you at Kitengela, to give you his warmth, strength, and comfort, regardless of the negative psychological impact this has on his wife and children. This is more evil. This move is evil, satanic, and sanctioned from hell. Na tunaikataa na kuilaani kabisa. Hukuja duniani kuvunja familia za wengine. Na magakiandika nguo na harĩa kĩanda magasainwo. May the love of God lead you to repent this evil. Magasainwo nĩ ithe wa X. Na copy imwe kaheo X.
Kopi ĩyo ĩngĩ ĩkaheo OCS Kitengela na kopi ĩyo ĩngĩ ĩkaheo ACC Kitengela. Kanitha. Marũa maya wanamona? Ndinamo. Ndina soft copy, ndina hard copy. Ndinamo. Ona nĩ merĩ. Tondũ rĩa mbere yambĩte gũtũmwo. Thutha wa wiki igĩrĩ ngĩtũmĩrwo rĩngĩ na headline ha igũrũ rĩkĩandĩkwo na bairo, it's a reminder. It's a reminder. Yes. Koguo wĩ mũtũmĩre maita merĩ marũa maya. Marũa merĩ. Haya, nĩ tũgũka haha nĩgetha tu understand watũmĩrwo marũa maya nĩkĩ. Wanjĩra wĩna ciana ithatũ. Nĩguo. Na ciana ici wanjĩra they are of different fathers. Yes. Mwana wa mbere wa mũciarĩte nĩ kũndũ ahikĩte kana wa mũciarĩte atĩa? Okay, mwana wa mbere ndauma twĩ college nĩ ndagĩire in a relationship na mwanake wathomaga twarĩ thukuru tũrĩ erĩ. The same college? Asa. Ũmwe arĩ eka degree na ndekaga diploma na different institutions na tũkĩonana kũrĩa tũikaraga na mwacemanirie kũ? Ongara nĩkuo ndathomagĩra. Ndathomagĩra Nairobi Technical nake arĩ KCA. Rĩu twĩ kũu twamiti na tũkĩona no tũmĩka family rĩ. Mwamitĩra stage? No ũririkane mũthenya wa mbere ũrĩa mwamitire na kandeo? Arĩ na friend twathoma nake primary, secondary school. Arĩ friend wake. Akaniambia huyo friend wake akamwambia by the way niko na friend ako Nairobi juu niko within Ngara. Reke hore friend wako koragwo within haha twathoma nake secondary. Okay. Okay, she's a lady na nĩ lady nake nĩ jama. Rĩu okay, can introduce, this is so and so, a friend of mine, and this is so and so, my schoolmate and a friend. Rĩu hau tũgĩcenjania namba. Na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mũndũ nake ndarĩ na mũndũ. Rĩu tũkĩambia kwaria na tũgĩũka tũgĩtuĩka friends. Na tũkĩaranĩria tũkĩona kama no tũkorwo in a relationship. Hĩndĩ ĩyo twĩ mĩaka ya mũico ya kũrĩkia. We fourth year na ndĩ second year. Tũkĩambia kũrelate. Twarĩkia kũrelate tũkĩrĩkia thukuru. Na gĩũka graduation yakwa na meet na my relatives na makĩmenyana. Tũthiĩ na mbere tũkĩona atĩrĩrĩ, rĩu no twambie gũikarania. Tũkĩrĩ andũ agima. Na nĩ warĩkia thukuru, ndarĩkia thukuru. Hĩndĩ ĩyo tũtiarete wĩra. No tũtiambĩtie gũikarania hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo my dad anjĩrire atĩrĩrĩ, no nĩ warĩkirie thukuru rĩ, reke gwethere mbeca nini wambie kabiacara ũgĩethagĩrĩra kuona wĩra. Ngĩmwĩra baba nĩ ngũ appreciate mũno. Na ngĩthiĩ town ngĩethana na friend ũngĩ tũkĩambia wĩra photocopy na printing. Na jamaa wakwa nake rĩ tondũ ekĩte maũndũ na accounts rĩ akĩambia online writing. Hĩndĩ ĩyo arĩhaga. Ona rĩu nĩ twambia wĩra nĩ ndĩ hustle nake hustle. Tũkĩrana tũtikĩambia gũikarania. Tũigara hĩndĩ ĩyo. Ngiuga handũ wa twethe nyũmba gũkũ reke twethe Kasarani. Tũrĩhaga kĩbĩa tondũ we ona no ekĩre wĩra nyũmba. Nina nĩndathiĩ taũni. Tũgĩikara. All of a sudden rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩrwo nĩ waikĩtie marũa in this certain company. Air Driver. Will you avail yourself for interview? Ngĩmwĩra nĩ sawa. Hĩndĩ ya interview gĩgĩkinya na tũgĩgĩthiĩ interview. Na mũndũ wakwa agĩkĩndwara interview. Na ngĩthiĩ na ngĩkĩhetũka. Na ngĩheo wĩra. Njĩkĩte engineering. Na ngĩona wĩra. Rĩu ngĩambia wĩra nake akĩona atĩrĩ tondũ wĩra wake nĩ wa online rĩ no tũthamĩre rĩu hakuhĩ na wĩra. Mume Kasarani. Mũthiĩ Kitengela. Tũgĩthiĩ Kitengela. Twathiĩ Kitengela tũkiuga tũtikwenda mwana thaa ici tondũ ona finances citũ ciradapu wega. Tũgĩikara nĩguo tũkĩambia rĩu ningĩ kũreha na igũrũ tondũ maybe my income igũrũ yake ni unpredictable. No I make beer na no kumake. No we wina stable job. Na nĩ ũndũ wa naiveness rĩ niĩ ona ndamũheire nginya ATM yakwa. Nĩ wakoragwo nayo. Nĩ wa manager mbia ciakwa. Tũgĩikara tũkĩnina 1 year.
nani tukiambia kureha na iguru mara ndamutiga nyumba tiga gwake aria na iretu na ngonaga thimu-ini thimu yake handå aige wega rĩ aigaga upside down rĩrĩa arachanjire ona akahoria rĩmwe akahũrĩrwo thimũ na late hours ngamwĩra tũkĩoye thimũ akanjĩra saĩ nĩ nditũma nayo na so and so ona rĩtwa rĩenyewe rĩandĩkĩtwo mũndũrũme jina ya boy tũkĩoye thimũ mwĩre deal haijaivana kwa nini apige mara moja mara mbili tatu na huchukui simu akija nĩ ngamhũrĩra rũciũ niĩ ona nditiranĩrĩre tũgĩthiĩ na mbere akahũragĩrwo ũguo rĩmwe ngĩtuĩka anis na thimũ ici cirahũrwo late hours ngĩoya namba ndoya namba rĩ nĩguo ndatũmĩire rĩtwa rĩu mbia kwa M-Pesa nĩgetha ngorwo na kuru kama nĩ mwanaume kana nĩ mũndũ mũka tondũ the moment waga kuoya thimũ he ũndũ ũrahitha rĩu nĩguo ndatũmĩire mbia ngĩona nĩ madam na ngĩona marĩtwa make mothe oka hwaĩ-inĩ tondũ rĩu ndarĩ wĩra rĩ ngĩmũria nĩkĩ ũrahithaga nĩkĩ na nokĩo ndĩrakwĩrire woe thimũ nokaga kuoya na nĩkĩo hũragĩrwo thimũ na ndũroya kaĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ ũrenda atĩa we are still young we can part hatirĩ na mwana ũtuohete gũtirĩ covenant ona ĩmwe twĩkĩte ona gwitũ ndũthiĩte na ndithiĩte kwanyu akĩona ta ndĩ serious rĩu nĩguo ambiri kũ-introduce kwa andũ ao akĩnyonithania kwĩ brother yake na nyonithania kwĩ brother yake na akĩnyenda mũno brother yake akĩnjĩra atĩrĩrĩ no andũ maraikarania gũkũ Nairobi na matarainũka gĩcagi no niĩ ndingĩenda maica ta macio angĩkorwo ũyũ nĩwe wamua rĩ ĩka ũguo mũtware gĩcagi kwĩ my mom wonanio kũrĩ mamu wao nyonanio na angĩkorwo mũtirĩ na mbia mũnjĩre nĩ ngũkũhe ũko hatirĩ na kĩgiria gĩa kuga atĩa mũtigũthiĩ mũbange mũthenya na mũnjĩre na tũkĩbanga rĩu ngĩambia kũ-persist na ũhoro ũcio nginya ngĩbanga mũthenya na tũgĩthiĩ nginya kwao twathi kwao nĩ twakorire mamu wao mwega mũno na agĩtũnyita ũgeni na nĩ mũtumia mwega na ona baba ona mwega na brother ciake nĩ njega akĩmenya ha ndagwa moko-inĩ mega ĩni tondũ mwanake nĩ last born mamu wao rĩu ndarĩ na kairĩtu hau rĩu nĩ gũtuĩka kairĩtu ka mamu wao na tũkĩkĩendana thakame yakwa na mamu wao ĩkĩendana biũ ĩkĩnyitana biũ ai mũtumia wao gũthiĩ thoko akandehera apples gĩcagi-rĩ nĩ mwendanire twendana na nĩ nĩ mũtumia ũrĩa ũkĩũĩ akinya handũ-rĩ ndaroraga atĩ ndwara nĩ kũgĩa gĩko nĩarute wĩra akorwo nĩ thaburia nona rĩu mũtumia ũrĩa nĩ mũkũrũ kumuthe cing'are ũkarora nacio ta gĩcicio watwarĩtwo kwa Baragu Nyĩrĩ Nyĩrĩ Ũthaya na kwanyu nĩkũ gwaitũ nĩ Kĩambu rĩu ngĩgĩthiĩ acio nĩ makĩnyamũkĩra wega na tũgĩcoka twacoka rĩu mamu wao nĩ atĩ ndakĩhũra rĩrĩa ũtarĩ mbice no ũgokaga ũkangeithia na ũkangetia rĩu nĩ kairĩtu gakwa ngamwĩra nĩguo mamu hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo itarĩ mbice ona Saturday rĩ ndauma wĩra no njuke ngacoka Sunday na ngĩthiĩ mũthenya ũngĩ na tũgĩtinda na mamu na ngĩcoka rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũka rĩ mwanake he mũrata wao wa pasire mathomaga nake wa village yao mathomaga nake primary apasire akĩoneka nĩwe ũngĩhota kũmobilize andũ nĩgetha mabange maũndũ na mathiko na fundraising na kĩnaki na akĩheo jukumu ĩyo abanga na ndiramũsapotio nani ndiramũria rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwathirĩkire mathiko marĩ ma Friday na agĩthiĩ mathiko Friday rĩ mathikana Friday ngĩmwĩra handũ ha gũcoke na ũtukũ rĩ ndũikare na mamu rĩ ona ndwĩrĩga gĩcagi mũikare na mamu hĩndĩ ĩyo Saturday no ũke Sunday tondũ Monday nĩguo agathiĩ wĩra hĩndĩ ĩyo rĩu nĩonire wĩra rĩu ndareka online writing rĩu nĩonire wĩra nĩona wĩra na akiuga nĩguo agĩthiĩ mathiko magĩthikana Sunday no tũraria Saturday gĩkinya Sunday ngĩmwĩra nĩ ũmũthĩ nĩguo ũragĩcoka ũgũcoka by bus kana ngĩmwĩra we akĩnjĩra around afternoon nĩngũkwĩra thaa iria nguma kuma Ũthaya nginya gũkũ nĩ how long ngĩnjĩra ingĩũka na ngari express rĩ nginya town rĩ alafu 2 hours na kuma hau nginya Gĩtengera tũhe another 1 hour in case kwĩna jam
Ngĩmwĩra so in 3 hours time you'll be here. Ngĩmwĩra tondũ ndĩraigua wega reke ngome na ona ndikũruga tondũ ndĩraigua wega. We woka nĩ twamenyerete angĩkorwo tũtiraigua kũruga twageraga handũ tukoya ready made beat chipo kuku hivyo. Tũtirikane na mahitaji. Ngĩmwĩra ndũgũgĩũka na kĩrĩa gũtirĩ na mwana ũrendia. Ngĩmwĩra agĩũke na ready made nĩkũngora na nĩ ndahinga we ũke na cabi yaku ũhingũre tondũ ndahota gũkorwo nguĩtwo nĩ toro. Akĩnjĩra nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo thaa kenda thaa 10 ĩgĩkinya 11 ndinacara. Ndemwe ngĩona nduma nĩ aingĩra. Ndarĩ arakinya. Na 4 hours 3 to 4 hours now. Ngĩmũhũrĩra thimũ ya mteja. Ngĩrigwo kaĩ ngĩgeria rĩngĩ by thaa 2 ndigũkĩra kũruga ngĩũĩ nĩ egũka na irio. Ningĩ rĩ nda ya mũndũ mwana no ngĩcurĩke mũno. Thaa 2 thaa 3 thaa 4 ngĩkiuga reke ngome tondũ nĩ ndĩmwĩrire nĩ hingĩte mũrango na rĩo ũkahingũre o thaa iria rĩoka nĩ egũka. Gũkinya thaa 9 cia ũtukũ ndarĩ aroka. Ngĩkiuga ũyũ ndaroka. Wamũhũrĩra thimũ mteja. Gĩkinya rũcinĩ now it's Monday. Nĩ ngĩharĩria ngĩthiĩ wĩra. Thimũ rĩkĩrĩ mteja. Ngiuga ndikũhũra rĩngĩ. Nginya we rĩu rĩrĩa rĩhũrĩra tondũ o wahũra nĩ mteja. Tũgĩtinda the whole day Monday atekũnjarĩria na ngĩuma wĩra by 5 ngĩkinya nyũmba. Gũkinya 6:30 yoyo nĩoka very low. Ngĩmũria karĩ kĩ ũratuĩkire mteja nĩkĩ? Aca nĩ thimũ ĩrathirire mwaki. Okay nĩ sawa nĩ ĩrathirire mwaki. No ũraire kũ? Ndĩranjĩrĩ 3 hours time ũgũkorwo haha. Aca ngari nĩ ronire kĩ? Nĩragĩire na pancha na tũradelay. Ama nĩ sawa ĩna pancha. Eti ngari ĩngĩ ũngĩrakĩoire. Ningĩ rĩ pancha rĩ no ĩtũme wage gũkinya gũkũ. Na aranjĩra yagĩrĩire pancha ha. Before ũkinye Thika. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Thimũ kĩhe thimũ ĩgũchanjĩre. Atondũ ndarĩ na nĩ ndĩraga kũmenya nĩkĩ kĩrarĩire kĩingĩ. Thimũ citũ from the word go njĩra mũndũ angĩkorwo you are my partner. Twĩkĩre password ĩrĩa mũndũ oĩ. Niĩ menye password yaku na yo menye yakwa. Ngĩkĩra thimũ charging na ngĩcharge thimũ na ngĩakia. Gwakia rĩ he message ciaingĩrire na iria ciabuatĩte iria thomete we. Rĩu nĩwe woragia direction akinya taũni he madam ũngĩ athiaga kũmeet. Na agĩthiĩ na akĩmũmeet na magĩkoma. The following day message rĩu nĩyo yaingĩrire akĩmwĩra I wish did committed somewhere else nige spend another night but I have to leave. Mwanake rĩu nĩwe ũramwĩra nĩwe wandĩka message. Nĩ ara wish korwo ndarĩ committed somewhere else. Nĩ angĩarara kuo mũthenya ũngĩ. Nĩ angĩarara rĩngĩ. But I have to leave. Ndangĩathũra mararanie mũthenya ũngĩ. Tũgĩkiuga atĩrĩrĩ. Mũrĩ onake kũu nyũmba. Kũhĩndĩ no ũrathoma message. Hau. Haiya. Rĩu niĩ ngĩnyitwo na temper ndamenya niĩ hatirĩ kũndũ ndĩrathiĩ nĩ ndaugire ũyũ nĩwe. Rĩu tukĩambia kũrĩhana igũrũ. Tũrĩhanĩte igũrũ. Rĩu akinya 6. Maũndũ macio mothe marekĩka thaa 2 thaa 3. Atũkiuga tũkome tũkaria ũhoro ũcio rũciũ. Rĩu the following day tondũ ndahũrĩire mamu wao thimũ ndamwĩra so and so ndanakinya rĩ. Mamu akĩnjĩra reke nĩtũkamenya rũciũ ũrĩa gũgũikara. The following day nĩguo mamu wao ahũrĩire. So and so nĩ araukire ndamwĩra augire ararĩkũ aca ona ndĩronire message ona ndiahithire. I'm so naive. Ndaira mamu wao maũndũ macio mothe kũrĩa ararĩ. Ndĩra mamu niĩ menya ndĩ mũndũ mũnini mũno niĩ ndikwenda gũkua mũkingo thaa ici nĩ tene mũno. Rĩu na ngĩmwĩra mamu ta mwarĩrie akiuga nĩ kũmwarĩria. Handũ wa mamu wao mwarĩrie arĩrio nĩ baba wao. Baba wanga nĩ amũheire very harsh words iria atangĩetiririe. Nĩ thire wĩra tondũ nĩ Tuesday. We nĩ ũthire wĩra we ndanathiĩ. Rĩu agĩtigwo kũu akĩambia rĩu gũbanga
ona ndigũtindanĩra na ũyũ ndathi akĩpaki nguo ciake imwe na akiuma na thithi ndoka hwainĩ nda notice kuna iratu imwe gũtarĩ na nguo imwe gũtarĩ toothbrush yake ndĩrĩ ho na nguo imwe gũtirĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ndoire nĩathire kũrĩa akũwicaga no spend another night yes ngĩhũrĩra mamu thimũ ngĩmwĩra atĩrĩ mamu kaing'ania angana mwarĩirie ũru tondũ nguo ciake nĩ ndĩraciona gũkũ nĩathire nĩkĩ karĩ gũtarĩ ngĩmwĩra 1 2 3 akĩnjĩra ake nĩtũkũmũhũrĩra njigue nĩkĩ amwĩre kumbe nao megũthiĩ bado kũmwarĩria rĩngĩ ũru rĩu nake rĩu handũ acoke agĩrire nguo ici ingĩ agĩra ici ingĩ agũtigĩte ĩnĩ ona ndicenjetie padlock ndiacenjirie padlock na nĩamenyaga ndĩ wĩra okire akĩoya nguo ici ingĩ within a week agĩthiĩ kumbe ndanĩingĩrire ndandiũĩ na ndũĩ wĩnayo ndiũĩ na nĩmweranĩte mũtikwamba kũgĩa mwana ndĩna nda hĩndĩ no arathiĩ na ndinamenya nyona ndĩigua ndĩ sawa mũno tondũ rĩu tondũ mũndũ nĩ mũhanyanji at least nĩ twatigana kumbe ndĩna nda ndarĩkũmenya nĩkĩ ndaga kĩrĩa ngĩthima ngĩona nĩma ndĩnayo na nĩathire nĩagĩrire nginyagia indo ici ingĩ ciothe nĩoya athi ngĩrigwo nĩ atĩa gũthiaga ndahũrĩirwo friend wakwa mũrĩa ũkĩra in mind friend wakwa aikaraga haha Utalii ngĩmwĩra wĩ ha hĩndĩ ndathima thaa cigana after job ndathima thaa 2 ngĩmwĩra niĩ nĩgũka ndĩroka ona ndirenda kũmenya kana ndĩmwandĩke kana ndirĩmwandĩke wĩra nĩ hagwo ndoka wa madam best yakwa tukĩrĩra ngĩmwĩra story yothe na ndathima ona ndakuua nginya kakĩrĩa strip akuonania evidence wĩna hĩndĩ ũkanda yathiĩte ta wiki cigana rĩu hĩtũku wiki igĩrĩ rarĩra hai nĩ ndaigua kaheho karaingĩra mũgongo ngarigagwo nĩ gaki kauga ngoro nĩ wetha ũrĩa aracenjia angĩtha mũndũ wa fulana ngĩgũra fulana ici 3 rĩu ona rĩu kairĩtu ndaigua heho rĩu ngoro nĩ heho ndĩ exposed mũno kwĩ heho kumbe nĩ nda ngĩra madam best yakwa wĩ haha ngĩthiĩ ndakinya kuo thaa 3 ngĩmwĩra story yothe rĩu nĩ kwambia kuga rĩu tũgwĩka atĩa tũmũhũrĩre thimũ tũmwĩre tuone reaction ĩrĩa gũka kĩnjĩra aca twambe tũ relax tondũ thaa ici ũkũhũra na wahota kũmwarĩria ũru na mwage gũcokana tũgĩikara before ngĩandĩkĩra mũnene wakwa message ngĩmwĩra ndiraka wĩra ndanyitwo nĩ emergency ti wena tũgĩcũm na madam na kĩnjĩra tũmũhũrĩre thimũ kĩndĩmũhũrĩre nini ngĩmwĩra hello kũhana no na nĩwe wanjĩra ngũhũrĩre thimũ tondũ mũtirĩ in good time. What do you think about it? Akimwĩra leave it alone kwa sai ngũka tũsolve nake gĩtuĩka relieved hanini. Rĩu hĩndĩ weekend yakinyire nĩguo niĩ nani ngĩcoka gwakwa nake agĩũka tũkĩaria akĩnjĩra niĩ for and ngĩcokana nawe ngĩmwĩra koguo nĩ time warande wastaga asa the moment weririe aciari akwa hatirĩ hĩndĩ makahe gĩtĩo andũ maikaraga thĩ makaria na ndũrĩ wanyitana mahĩtia mangĩ ngĩmwĩra na ndũngĩnjohera tondũ niĩ ndikũmenyaga no ĩrehe such an impact. Akĩnjĩra aca niĩ nĩmeamua hatutairudiana na mwana nĩngũgũteithia kũrera. Ngĩmwĩra nĩguoga nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo nĩnjĩrire mamu wĩna nda rĩu mamu akanda na mamu wao akahũrĩra brother yake aikaragwo nakũu akĩmwaita ona weekend makĩaria makiona hatirĩ solution ĩroka ndatoĩ irakũra yani nĩ amwĩte biũ nĩ amwĩte tũgĩthiĩ na mbere cia clinic nĩ arahe cia mahitaji nĩ arahe ndamwĩra niĩ twarĩ na bed sitter ndamwĩra niĩ ndingĩgĩra mwana bed sitter na kwĩna mũirĩtu wa wĩra you have to look for one bedroom na akĩnjĩra nĩ sawa na nĩ ekũrĩha na tũgĩetha na akĩrĩha no ndokaga
Ndokaga. Ona guka gukuona ndokaga. Asa. Nĩ mbia cia clinic na nĩ ũguo. Mbia cia mwana akuhĩrĩria ũnjĩtie nĩ ngũgũra. Tondũ nĩ rirwo nĩ mamu wao maũndũ macio mothe no nginya eke. Ngĩkinya ihinda na brother yake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ ikara wĩ wiki hĩndĩ ũkanyitwo nĩ ruo rĩ ũkanjĩra nĩngakũhe ngari ngũtware thibitarĩ. Na nĩguo ndekire. Hĩndĩ ndaiguire ruo rĩ, ngĩigua ruo rũu nĩ rwa kũheo mwana tondũ time nĩ ranjĩra nĩ hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Ndahũrĩire brother yake. Atirĩrĩ tareke nyambe nyite. Kuma rĩrĩa oire indo ciake agĩthiĩ rĩ. Na Saturday no oka auga mũtingĩcovu rĩ. Ndeno wakua tokaga gũkuona. Ndakua ndĩ wiki. No mbeca atũmaga. Ndarĩnaga maithori mothe magathira. Pillow yahehaga nĩ maithori. Ũtukũ mũgima. Ngĩrigwo ndekip ũguo othe. Njoke nje kũmathara the last minute. Watigwo rĩrĩa ndayaingĩra. Ona kabange agĩthiĩte mbere ĩyo. Ona kabange agĩthiĩte mbere. No ndana mwana nginya hĩndĩ ĩyo ya kũgĩa mwana. Ũhũrĩra brother yake ona tiwe ngũhũrĩra. Imwĩra nĩ hĩndĩ ngĩndũmĩre ngari ũrĩa wani promisete. Anĩgwĩkire. Akĩhe ngari akĩnjĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu brother yake nĩ amenya nĩ ndagĩa mwana. Ũyũ nĩ wamwĩra. Ndinamwĩra. No kĩgĩa ruo ndunamwĩra nĩ wathigĩa ruo. Rĩu ndarigirwo atĩrĩ angĩkorwo ndwarĩ na bata nani hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ na nda thaa ici nĩguo kũgĩa na bata nani. Na afadhali ũyũ arakĩnjĩra he ũndũ akandeithia naguo. Ati ũndũ ũrani promise. Ndugu ndekire atĩa? Ndathire na ngĩgĩa mwana. Rĩu mamu wetagwo Wanjirũ na mami twetagwo Wanjirũ. Kairĩtu nĩko gagĩciarwo. Ndegwĩtwo Wanjirũ. O ũrĩa arĩtio. Gũtiramũkania nĩ ĩrĩkũ. Bora nĩ Wanjirũ. Rĩu agĩtuĩka kĩ? Rĩu mamu wao akĩhe ũhoro na ndagĩa mwana na ngĩmũhũrĩra. Ĩkanda. Ndiamwĩrire. At all. No nĩ ekwĩrwo nĩ brother yake. Na ngĩrwo mbia cia thibitarĩ njuge nĩ cigana nĩ ikũrĩhwo. Nĩ agũkũhũrĩra. Akwĩre nĩ ndero nĩ wagĩa mwana. Wagĩa kĩ? Congratulations or something. No nĩ ahete mbia cia scan nĩ amenyaga nĩ baby girl. Scan nĩ twekĩte. Ũtugo mamu wao ndamwĩra na agĩbanga gũka kuona mwana. Noka kuona mwana akĩmobilize brothers ciake na ũyũ baba wa mwana. Moke kuona mwana. No we nĩ okangĩte before mamu wao okĩte. Ndainũka rĩ nĩ okire na okire na shopping nene mũno. Mwanake ũyũ? Nĩ okire? Nĩ okire. Tondũ rĩu nĩwona nĩwe wathambithia nyũmba. Nĩwe nyũmba nĩ ĩrĩkũ? Nĩ akũrara? Aca. Ona mũthenya ona ũmwe. Akũkatinde acoke athiĩ? Na kũrĩ ũndũ agũkwĩra? Hatirĩ ũndũ kuga. No mwana gũtinda hau agĩthekia. Akĩoya mbica. Agĩgĩthiĩ. Mamu wao magĩũka. Mamu wao moka na brother ciake magĩũka na shopping na maũndũ maingĩ. Na mamu wao akĩgeria kũmwarĩria nginya hĩndĩ ĩyo twĩ hau. No ndekũigua. Mamu wao nĩ niĩ mũciĩ ũrĩkũ ũcio. Eraga brother ciake mũkĩamũ address mũmutika mwĩtage rĩtwa rĩake mwĩtage ithe Wanjirũ amenyeke na kũu nja nĩ arĩ mwana. Rĩu mamu wao ageragia njĩra ciothe ũrĩa mũngĩcokana. Tũgĩthiĩ mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ. Na mamu wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ agũtũmagĩra 10,000 every month. Na nĩ waigua nĩ ũndũ ndũkanahe ciringi ũtahete nyina Wanjirũ mbia irĩkũ icio. Mbia icio. Nyina Wanjirũ ndakanahũrĩre thimũ anjĩre ndũramũtũmĩra mbia na ini hali ni wewe ni ũndũmĩire mbia irĩkũ nĩ ndũkandũmĩre na nyina Wanjirũ. Mama akandũmanagĩra nginya indo cia mũgũnda. Mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira. Kanda no yũkaga gũthekia mwana? Nĩ okaga. No hakinya handũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ okaga Saturday we ndarĩ wĩra niĩ nĩ ndĩ wĩra. Okaga Saturday mũthenya iria tarĩ kuo. Akora mũirĩtu wa wĩra kũ? Ngĩmwĩra tondũ mwana ũyũ ndakinyĩte wa gũkũ explainĩra maũndũ marĩa arathiĩ na mbere na mũrĩ. Niĩ nĩ nibati gũkwĩra rĩ. Oga ndũgũka hĩndĩ ya ndĩkuo rĩ hatirĩ bata gũtinda ũgĩũka ũgĩũka. Tondũ nĩ mwana mũnini. Na ndiyo ũrĩa mũkaga kwaria huko na mũirĩtu wa wĩra. Ũngĩũka hĩndĩ ya ndĩkuo niĩ ndirĩ na thĩna. Kuma hau akĩamba gũtithia gũkaga. Wakambia rĩu no mbia atũmaga. Tũgĩthiĩ ũguo ĩgĩbĩndaga for 2 years. Ona mbeca rĩu ndagũtũma. Angĩona haha reke ndĩmũrekererie for good.
na njire mam amurekererie onake ogo ni kuhikania hikanie ngira mam ni umuholdete for long murekererie tu eke uria kwenda tondu tuingi mufosi gukorwo na family atarenda family atarenda tondu at the long run ni ngaumia nikoguo ri ona indo icio ndu magira mam ti kurega ndirarega no ni getha ndugakorwo na hope na ndini tiga kundumira oh no na mamu hao ni aiguire tondu na twi thibitarĩ ona mwana wakwa ndarĩ rĩtwa rĩa babao tondu ndokire thibitarĩ no ngari ndaneirwo na my brothers na my sisters nĩo twarĩ nao thibitarĩ manjĩrire matingĩkĩra rĩtwa rĩa mwana babao na ndarĩ hau tingĩkĩra kai so riu yathire ifindite oguo mutiraria ndaratuma mbia na we nduramwetia na ndiramwetia tugifindi oguo ukuma hende yo ngitengi na contact ona thaa ici ndingĩkwĩra namba yake nĩ cigana ati ndingĩkwĩra no kwao nĩ njũĩ no ndirĩ ndathi for how many years now kuma hende yo mwana na kĩrĩu they say 11 years 11 years yes. mamu wao rimwe ni athitukaga agakuhurira kuma hende yo atigire fiu nake ni uri wa mwana ringi ndiramuona tondu wira wake arutaga taoni riu mundu ndonete ni brother yake it's high and that was it mwana ni akuragia ithe ndari anjuria tondu gwiciria ejeo ndari arakinya handu ha kunjagia babao no how did it feel then to me wina kana dia makire muno wini watigwo we gwethaga wagirira tu ndiranda tu no after kugia mwana ri ngiona ni nomo ngukirira nginari na to make the matter better ni mwana wa kairitu ana ndingigitwara itari mwana no ngiagire mwana wow na riu haya ucio mwarekanio guo ona nduĩ aturaga naku nduĩ kana ni agire family kana ona ndiũĩ kana ni aturaga Kenya kana akora guku ndiũĩ iliisha hivyo yambĩrĩria ũguo wow wacoka kugira uciana ici 2 years nĩ ciathira no nyende mwana wakwa akorwo na father figure mundu agĩũka akeni approach those after 2 years ndehete time in case mundu yo aketha no ende gucoka niramuhe time ndaikorwo ona no agiciria urakire na mundu na kuja that's why umerash riu ni ndeheire time akaire tukega na ndacokire riu mundu ngiagĩũka akeni approach ani approach ndarora age yake na yakwa ri hĩndĩ 28 years arani approach ngiona age yake that something na ndirona tandũ mundu ina family hĩndĩ ĩyo nĩgetha ni approach he kĩndũ andũmĩte na andũ mahĩndĩ ndamũtwarĩire ri akĩnjĩra by the way no nyende kũmenya ũikaraga kũ ngĩmwĩra sai tondũ you are married man ndingĩra kuonekana nawe ona mutumia waku a suspect ta tukoragwo nawe I respect marriages akĩnjĩra nĩguo but how auga ndĩna mutumia ri kwa sai ndĩna mutumia but that's a story of another day ngikiuga tondũ niĩ ndĩrethaga father figure wa mwana wakwa nĩgetha ngĩ-fill that gap at least angĩkorwo ndarĩ na mutumia ri I can make a trial mundu ũkĩmuona no wone nĩ mwega na no atekere mwana waku care tugipush ni wahota ku establish ni madare na mutumia tondu riu hau niho muigwa na muhiraire ni undu wa marua maria tuthomire haha ndiye ndamwira atiriri ndiye ndirona we mutumia na ni wanjira nduri na mutumia nigetha njike my own investigation guka ngina gwako nigetha make sure ni ma nduri na mutumia akijira ni ma yuka akajoyaga na akadwara gwake akajoya akadwara gwake we did it for 2 years na ngi make sure ni ma ndari na mutumia nduri wona mutumia ku ndiri na mutumia akikiwa na kuria wathiaga ni mani gwake
Nĩ gwake. Ti karumu kangĩ gaka andũ akomborete. Nyũmba ta 2 bedroom rĩ. Ũraikara kũu nginya thaa 2 thaa 3 rĩ. Na nĩ ũmũthĩ rũcio noke mwaka ũmwe rĩ. Obvious kũ nĩ gwake. Agi make sure ngiona nĩ ma ndarĩ na mũtumia. Ngiuga let me give in. Tukipush. Hanini no ngiuga ndikwamba kũgĩa mwana. Tondũ for one no nyende kuona ũrĩa gũtreat mwana ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere. Roba Sunday rĩ ngĩkora ndĩ na nda. Ndekora ndĩ na nda rĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ mwambia gũikarania. Aca ndĩ na nda gũceranĩra. Gũceranĩra. Ndagĩa nda tũtambĩte gũikarania. Ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ndĩrona rĩ ũmenye ndagĩra mwana ũyũ tũtarĩ nawe ngumo nĩ mũgwitũ. Tondũ ũguo nĩguo ithuĩ tũikaraga. Akĩnjĩra aca yo na nĩ ndĩreciragia ũndũ ũcio ũrĩa tũgwetha nyũmba tũikare hamwe. Ngĩmwĩra sawa we etha nyũmba niwe wethire. Agĩetha nyũmba na tũkĩmove in. Move in rĩ nginya time ya kũgĩa mwana na ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana rĩ tũikarire tondũ mwana wa mbere ũyũ wake wa mbere wa 2019. Ena 6 years later. Mwana twagĩa rĩ aciari ake nĩ manyitire riboti na ndiamenyire manyitire riboti atĩa tondũ mwanake ũyũ ndarĩ andwara kwao. Kuma rĩrĩa mwarutire gũikarania. Kuma rĩrĩa twambirie date. Twambia gũikarania ona twaninire 2 months peke yake ngĩgĩa mwana. Tondũ ndathire kuo rĩu ndĩ na nda nene ya 7 months. Aciari ake makĩmenya so nĩ ahikanĩri na nĩ maragĩire mwana. Na matikũĩ. Matinjũĩ. Ndũrĩ watwarwo kũu. Ndĩ ndathĩ kwao. Nĩ okĩte kwanyu. Nĩ athiĩte kwanyu by rĩrĩ rĩu ũragĩa mwana. Aca. Na ona kwanyu ndokĩte. Koguo mũrĩ andũ erĩ mũcemanĩtie taũni mũkambia gũikarania. Gũtirĩ ũĩ kwa ũrĩa ũngĩ. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũĩ gĩcagi kĩo. Ona relatives. Ona brothers kana sister. Aca. Gũtirĩ. Tũgĩikara. Aciari rĩrĩa mamenyire rĩ nĩguo mandũmĩire marũa. Ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Mwakana. Hĩndĩ ya COVID. Yarorete mwaka. Nĩguo mandũmĩra marũa. Magakwĩra atĩa? Manjĩra ndaoire mwanake wao ngĩmũhenereria tũthiĩ na married na nĩ atigire mũtumia ũrĩa we ahikĩtie nĩ ũndũ wakwa. Aheage ũrugarĩ wake maũndũ macio make. Maũndũ marĩa tũthomire kĩambĩrĩria. Marũa macio matũmirwo na G4S. Wĩra-inĩ Arabia. Ndakĩenda no. Ndakĩrwo ndigane na mwanake wao. Or else he maũndũ megũgũkora. Rĩu ngĩthiĩ ngĩinũka rĩ ngĩthi ngĩũria mũndũ wakwa atĩrĩrĩ marũa maya nĩ wĩnamo tondũ haha CC ĩrauga wĩna copy. Atĩrĩrĩ mbere ya ũtũmĩirwo marũa rĩ nĩ woĩ nĩ arĩ mũtumia nĩ arĩ agĩte. Nona nĩ ndamũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩno yaku wĩnayo rĩ niĩ nĩ suspect wĩ mũndũ wĩna mũtumia na akĩnjĩra nĩ matigani. O nĩ akwĩrire nĩ matiganire. Yes. So we ona ũkĩingĩra. Na nĩkĩo investigation of 2 years itegũtuĩka involved in any kind of intercourse. Nĩgetha make sure nĩ ma ndarĩ na mũtumia. Tondũ ndĩhete ihiko gĩtĩo. Na waceranga gwake na wona gũtirĩ ũndũ. Gũtirĩ. We gũtirĩ nĩ sign ya mũtumia. Rĩu ũgĩte mwana na mũgaikarania. Nĩrĩo ũracoka kwamũkĩra this confidential counsel nĩguo yandĩkĩtwo. Yes. Confidential counsel. Na nĩ tũgũgĩthomete harĩa mbere. Haha mũthia-inĩ ũkerwo atĩrĩrĩ. I therefore counsel you in the name of Christ, who parted the Red Sea for the Israelites to cross, to cease this evil relationship with X forthwith. Nokero asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. The Bible says in Romans 6:23, the wages of sin is death.
may the love of God lead you to repent this evil. Yes. Na magasainirwo X, magasainirwo magacicio OCS Kitengela, na magacicio ACC Kitengela. Yes. Nugo ndamuria atiriri, we wina copy. Tondu ha CCA wina ko? Na copy. Indi nayo. Akijana nayo. Ona anairwo ira. Ona yakerokete na G4S. Aranetoi ira. Ngimwira na riu gakukinyite handu aciari aku ni marandumira marua ta maya ni kuonania ndwa create marriage area yaku. Bado ni rugamite na aciari aku me info the first wife. Ukiri ngwika ri ndirenda kuona your action. If you mean it me, you mean it. Akijira asa kindu ta giki ri mundu athiaga akamasu. Ngimwira ni su aciari aku asa ona aciari akwa ni ndingemasu tigari waku akwa ndingemasu. Kaba ku forgive mundu na we uthiwite take action. Ugenie mutumia wakwa ni ng'ania ni so enso. Na ongikorwo kuhota gwe ujire marua maya wa mathoma wi wira-ini. Ndathoma ndi wira-ini. Marehwo wira-ini. Wathoma weka atia? We amba ndamaka. Toro ujire tore ngukua ri. Na ni hati kindu njui ri. Na from the word go ndaregete relationship wino ri. Ni wani convince ri. Na ndeka investigations yakwa for 2 years ri. Wona gutire mundu. Ai ngihura mbica. I have a friend of mine oria ciaga nake maundu makwa mothe. Ngiamba ngimutumira. Na ni wiritwo atiriri. And at this moment, as a result, kethome othe, you do this knowing very well that X is officially married with a blessed covenant wife and 3 grown children, plus a mother and father, etc. At this moment, as a result, we are shedding tears because of your evil act. Then you expect all shall be well with you. We shall not sanction evil. Wamadhoma marua mayari. Na maumete haria aciari a uria your baby reke tumwete your baby daddy. To ni akiregire gwikuhikia. How did you feel at that moment? Ndaigwire ndithe muno na ngiona ni ndaigirirwo igenyo iria itekite. Tondu for one, I wasn't in for the marriage for this relationship. Ni haria ani convince. Ni mane matikania na mutumia. Ni kwiro haha ti ndahuthirie power cingiri ni maheni. Tondu na ni ndicioi. Na ngikoni ni ndethire mundu meri. Ndingĩiguire offended. No rĩu tondũ nĩ ndeka ati I was so offended. Rĩu sikio ndamũkora hwainĩ. Wamuria kawe na marua maya. Anjĩra onake namo. Rĩu ngĩturwo makĩria. Kumbe arĩ namo kuma ira na ndaranjĩra. Ngĩrigwo nĩkĩ ngĩũmbĩkĩirwo ni. Na ndĩna mwana rĩu. Ndarigirwo atĩrĩrĩ metereire nginya ngĩe mwana nĩguo tamanyandĩkire marũa ta maya. Akijira ni go take action. Tukikithina na mbele maisha. Tuikara ngiambia kuona ngina red flags kumana na kulewe. Ndarenda ngiaria na arume. Angĩiguire ndari na business by then Kitengela ni kukoragwo na scarcity ya mai. Ungiiga handu kiosk ya kwendia mai na ngiiga na M-Pesa. Riu niketha mai marehwo marutagwo ku Nairobi. Marutwo Nairobi ri mekurehwo na ngari na no nginya organize mai magithira ni undu wa records na hindi okureherwo mai na aria mekurehe mai ni arume. Riu ndarenda guo tondu mai haria nona ni mekwara laini haria ngari ikugira mai no nginya ahurire thimu. Iwe ndarenda guo. Kiambia kuona kwina insecurity nyingi kuma mwena wake. Ngirigwo karenda atia na ni hatikire kundu thiaga. Riu hindi no watumirwo marua ri na ugania go take action ri ni wa investigate wone ni makana mutumia ni maturainie kana ni macokanirwo. Ndeka investigations yakwa nyumbere ikaraga nigetha njike investigations for 2 years ri ndamenya kuri eri na hali eri na no maikaraga hau. Muthenya umwe nguo ya Uber
ngathie nginaha hindi no ndi maternity leave na ngithi make sure ni ndamenya no ikaraga nyumba ino ngetha kiatika wa nyumba icio ngimuria ni amaikara nyumba ino akijira ni mutumia na ciana 3 ngimuria ni ari muthuri akijira ni ari muthuri no riu ndokaga na riria oka ni kuhetukira ngimenya ni mundu wakwa ni mandaikaraga muci uriku uyu no ni acokirie mutumia na nyumberia wathiaga gwika investigation no yo acokirie mutumia na ciana koguo ni acenjia pattern ta cia kuinukaga waku ni acenjia mundu rakinyaga by 6 ray ni ambi guka themwe tha 2 na gabagia question ni kwagereire utikio ndaoire initiatives ya guthie muci uriku muci uri nyumberia na ngirwo ni mutumia akoragwo guku ona ni athire wira na ciana ni ithire thukuru koguo aciari mangigakinya gukwandikira ni acoketie mutumia na ciana niguo kuonania Nuni ngikiuga atiriri provider ni aramucokirie ri no gwakwa ni kwa araikara maita maria ona hatiri hindi ari arara kwa mutumia uriku koguo ni ni mutumi angikinderia gwakwa regardless ya marwa aciari ni makauma mokete ringi ona kuona kana gaka gaciarwo matinoka na ndunaumo na ndwatwarirwo asa ni okire kwanyu asa lu Boria mokire ni brother yake guka gukiona mwana kuona kuria tugikaraga in case of anything na oka in the name ya kuona mwana na hau niho twamenyanira ndamenyanire na relatives wake na makiaria horo wa marwa maya na makietha njiro iria megwika niguo methire anko yao na makimwira ndeto icio ciothe na makiuga ni meku follow mone uria magikana marwa macio nuna ru oneo marathie gucira we nduri hau ni report uguka kurehe ukurehe ru ndo report mare negative mego make it positive yala tuthina mbere na guikarania utigo da twikarire tugikara twanina ru mwana hedio ni 2019 tugikara 2020 hedio ni ya marwa tugikara 2021 hau gwe igioka guthirikiria kigwa ndina ndegi ngikirigwo ni atia riu guthiaga atia ithe turafaitira marwa ingi mwana ungi ni ucio ikiuga wendu wa Ngai ugikike ngikirera nda yakwa ngionago red flags kiambia kuingiha riu ndatukania na marwa na red flags iria ndirona ire kuri riu siri ocio temwe ni mundu ni ana insecurity iwe ginya wina nda ai igine kiria mwana wakwa wa mbere ndaramwenda tone ndimuciarire wake wa mbere ndaramwe ona thukuru ndekuriha school fees ndekuriha Mugikinya hindi wira-ini ri we akiheo wira wa guthii utuku athia thaa 8 aingira thaa 8 cia muthenya akauma thaa 4 na ringi akaingira thaa 4 cia utuku akauma 6 ya rucini no ni ndiraingira thaa 2 ngauma 5 ona hena differences ya matha no hindi ndatiga muiritu wa wira na ciana nyumba ri mwana uyu wakwa akaharacagwo ngina muiritu wa wira agoka kanjuria atiri ai kai mwana uyu tari wa baba uyu kamuria niki ai uria igago guku na heho ri ni ndeketi kumenya mwana uyu twago kamwira asa no aguko mwana uyu agitumagwo nduka agitumwo nduka ngina maita 10 gaka gake kalira thwiti mugirire na ndekugurirwo yake asa ni agire arehere gaka riu mwana uyu munini akona uyu ti wao akiambia kumuthara muno kirigwo riu guikara atia no iwa ndina nda ngikirera nda yakwa ngikiuga hai through maybe banae ona twainoka mucii gicagi kwi my mamri njira mwana uyu ni mutiramuiga na riera riria ni aroneke na heho ni onekaga na kinjira ni uguo mwathi na mbere uguo ni kai mwana uyu ni nguoyai mwana wakwa mutiko ndecera mwana ti tondu ti wa baba ucio asa ni mukundehera mwana riu nani ngathi kurianga
raise alarm nyone kana ni gucoka mwena wa mwana uriku wa mwana uyu tothi kugura ta nguo ri ekugura ciana ici mwana uyu wake no ndekugura wako uyu ungi riu ngari gwatire nie ndathi kugura ndigya kugurira uyu ungi to ni akuothe ni nyina othe ni aku kona ndirahinyiririka utigo ndakigire mwana uyu wake ri ndeno yake ri na ngigia mwana ndagia mwana riu red flags cikiuka iria real muthenya umwe my sister akihorera thima kinjira weha ngimera ndi nyumba ndathi kanithai ukwenda atia in the afternoon tondu ndio twithika road na njigua gitengera nyama ni thaka fioi nigwenda gatoke tha nyanya tutware ciana na ku out mathake tukiria nyama ngimera ni sawa you just come and pick me aikoni pick kanitha-ini tuthie mundu wakwa ri ni ari na defensive mechanism such that agiendire guthie maybe nakuja ameka sure ni arehe grudges nigetha athire ndikumuhurira thimu na athire ndekugura irio nini ngugura tugena grudges nake niwe wairugagira akerugira irio akarie wika nyumba ina ciana ithatu ka kitchen akaingira akaruga riu airetu ndacenjanagia gucenjania nindu wake muiretu ni anogire thaburia aragithambia thaburia ta ithathatu nirugire cabbage kando stew kando na waruga mucere ithuĩ no guo tukurugite thaburia cigana ithathatu cia cai no guo twina thaburia agoka akerugira cai okira agakahagira cai uguo akanywe wika akuruga gikombe kimwe kana gutige kimwe kundu kwina ciana ciake ciarire tiga uyu umwe ingi igire ciarire ciake na muiretu wa wira uria murutira wira ni undu wa ciana ici rugo kinye handu akira muiretu wa wira irio ciakwa nona rimwe njumaga thaa 4 atiga aruga kiroko mathamo ma rucini kamwira ino athiete wira thaa 8 na itikario ni mundu na ni akwira muiretu irio icio mutikahutie ni ciahoka kuria no warugaga irio nao we ni warugaga cia gwakwa no warugaga kugukira tarenda ni irio ciaku ni oro ne gwiciria ni ngumwika uru muiretu aruga ni akuria muiretu gwakwa kwari watho muiretu ndarenda fati kuruga from the word ni ni nduge koguo ni we othaire uri ukoruge ni ni ngoruga koguo ni amenya ni worugire ni amenya ni ndugire niki atekuria kai thaburia cigana ithathatu ciakwa ithatu na ciake ithatu rucini wongere ya cai omundi ya cai muiretu ndaguthie niaguthie nena kana rainainia na nierirwo ndakare irio ciake na rimwe nie ndina majuku maria maingi gacoka ngona ati ni nie ribiraga gas tondu ndakinyite handu tukagayana majukumu riu gas irathira within 3 weeks gas irathira ndaragura yake asa uthiro ire riu nduguthi nayo Mesiende ndogo ndwihitha ndume na regulator uthie nayo na ukigura yake na ne gasi la kana tiga hingira ukugutwara ku na nyumba ne yake ni arariha nyumba ni akuriha ani ngariha muiretu ngeka maundu ma 1 2 agasi ngaiho hindi yambiriria akiruga ahurire thimu hindi yo akiruga irio ciake ukimwira atia wa mucokeiria atia ndiko mwera undu tondu ni njui ni majukumu makwa tondu nake nyumba yakinya ndimathire kuriha ni na mundu wa gasi ndakihuriria agitware gasi those are the red flags riu gwakinya riu hindi yo cicakwa njira tuthie tukare nyama ri tuciaranagiria ni ndauma na ndathi kanitha-ini no hindi no ya red flags ri niramunyita na tu scandal twahingi ni thimu-ini ngina my relative we ukai twike atia ukidore ndahuragira that relative of mine ngamwira thaici ndirenda muiretu wa wirai area icio cia kwanyu no nyone muiretu akijira sai hena one of my
kid nĩ arĩkirie form 4 no akũrorere mwana no agĩthondeke mbia cia gũthiĩ college ngĩmwĩra nĩ sawa provider nĩ oĩ wĩra rĩ ngũkĩrega nĩkĩ na nĩ ekũndorera ciana ciakwa wega na agĩũka rĩ ũguo thutha wa thikũ igĩrĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ndĩ wĩra-inĩ rona rĩu mwanake ndiramũtiga wĩra nyũmba tondũ araumĩra ũtukũ ndamũtiga rĩu ndahũrĩra mũirĩtu ndĩ wĩra-inĩ rĩ kamwĩra ĩka 1 2 ongo nĩ prepare supper prepare nĩ prepare no nĩ nderuga ndahũra thimũ ndaroya hĩndĩ ndambia kũhũra thaa cigana ta rĩngĩ nĩ gũcũkũra kĩndũ ta yellow beans kana njahĩ nĩ icokaga tene ndahũra thimũ kuma thaa 5 thimũ ndĩroyo nginya ndĩkinya hwainĩ ndangĩmĩoya ngarigagwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere nyũmba ĩno na wamũria kanjĩra mwambice ngĩnotice atĩrĩrĩ nyũmba nona ĩna ciana rĩmwe kapeti nĩ gũitĩrĩrio maĩ rĩu koguo o rũcinĩ wokĩra hingũra ndirica kũingĩre fresh air ngakoraga ndirica itirĩ irahingũrwo the whole day ngĩambia question mũirĩtu ũyũ woka rĩ athiaga kanitha ĩrĩa itathiaga he andũ ũtangĩ manipulate mũthiĩ nao kanitha ĩrĩa ũthiaga ĩrĩa amenyerete nĩwe egũthiĩ na niĩ nĩ heaga mũndũ that freedom rĩu ithuĩ tũkĩndrobwo kanitha yao yarĩ mbere ya ithuĩ tũkinyĩte itũ rĩu athiaga akandropwo na ithuĩ tũgathiĩ na mbere no we ndegũthiĩ kanitha mwanake egũcoka nyũmba rĩu hĩndĩ atwarirwo kanitha andropwo tũgĩthiĩ na mbere hwainĩ egũka ũyũ nĩwe kuma tene tondũ service ciao ithiaga na ihenya na niĩ he handũ ndanyitĩrĩire kanitha ona thaa ici no nyitĩrĩire nĩ ngũcererwo rĩu agĩcoka rĩ mũirĩtu ngũkora nyũmba mena mũthuri mũthenya ũmwe endia kwĩra ongorwo nĩ relationship njĩra mũndũ password ya thimũ ĩkorwo yenye na jua mostly nyendaga mũndũ ekĩre date of birth ama year of birth nĩgetha ũngĩenda kũmenya ona no kĩndũ no kĩhappen na ndũngĩ access mũndũ nginya ũthiĩ thimũ-inĩ yake rĩu ndathire thimũ-inĩ yake ngĩkora kumbe meranire atĩrĩrĩ ndakũiga harĩa ngũkũiga ndũkaingĩre kanitha-inĩ nĩngũka ngĩkuoya tiwa rĩu ndamenyire haha rĩ nĩ hakoragwo ti hega menyomba mũthenya ũmwe ngĩmũhũrĩra thimũ ningĩ ndĩ wĩra-inĩ ngĩmwĩra ko ũraria atĩa nĩ nyitirwo nĩ tonsils na ndirahota kwaria wega ngĩmwĩra nĩ gũrire ndawa baba itũ nĩ mũgũrĩire ndawa rĩu niĩ ona ndirera ũndũ he ũrĩa ara prefer mũthenya ũmwe ngĩũkĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ aca rĩu gwĩke atĩrĩrĩ ũmũthĩ enough is enough na tondũ ũyũ nĩ ndamũcukaga maũndũ maingĩ rĩ mara a friend ũgakoraga message iria mararia nacio ndiramũnyita red handed no rĩu tũmaũndũ ta tũu ngakoragwo ndĩna nganja na ũhoro ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu sister akwa njĩra tũthiĩ tũkagũre tũkarĩa nyama rĩ rĩu tũtiarĩ good time hĩndĩ ĩyo wĩna ciana igĩrĩ ndĩna ithatũ rĩu wĩna ithatũ no ũyũ ũngĩ nĩ mĩeri ena mĩeri twathiĩ twarĩa rĩ tũgĩka atĩ sister akwa tondũ ndendete kũinũka tene ũguo akĩnjĩra rĩu gwĩka ũguo rĩ tũthake ciana cithake maximumly no tũrĩinũka rĩu aroka ũthika road rĩu koguo ndiona ndibatiĩ gũkorwo na ihenya tondũ ona area cia gwitũ rĩu tiguo kĩrĩa gĩtũdropaga atũdrop kwarĩ thaa igĩrĩ nĩguo twacokaga gũkinya thaa igĩrĩ twakũrĩa mũrango nĩ mũhinge hĩndĩ mũirĩtu ũrĩa ndarĩ nake rĩ arĩ wa day tondũ ndanogio nĩ airĩtu aya na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nda preferire mũtumia okage na akĩinũkaga rĩu koguo Sunday gũtirĩ mũndũ nĩ off day yake ũyũ oka rĩ okire akĩona tũtirĩ tũrakinya akĩhinga nyũmba na tũtiahingaga na wĩna cabi yakwa ĩ bag-inĩ ĩrĩa ĩ nyũmba ngĩmũhũrĩra thimũ missed call 1 2 3 kũu thĩinĩ kana nĩ aumire athiĩ nĩaumire no arĩingĩra wĩra thaa 4 no nĩ thaa 2 thaa icio ndoire thimũ ngĩmwandĩkĩra message akĩnjĩra ndacokirie na ndĩnja na mwana wa mĩeri 3
Gwikinya thaa 3. Thaa 3 na nuthu. Thaa 4 rĩo rambi. Akĩingira wĩra. Tũrĩ nja tutwĩnja. Ngira ciana aca. Tuthi kwĩ madam ũrĩa tũraragĩra ciana. Tondũ twarĩ free nake. Na nĩ mũndũ warĩ machua. Ningĩ mana tuthi kuo coka wamenya ũrĩa gũgathiĩ rũciũ. Ngĩthi gwake na ngĩmũtarĩria. Tiguo ona ndarahũra thimũ. Amenya kana nĩtũingĩrire nyũmba kana tũtiraingĩra. Tũgĩikara kwa madam ũcio the following day ngĩhũrĩra sister yakwa thimũ. Ngĩmwĩra the moment ũratũ-dropire rĩ, nĩtũrakũria nyũmba ĩhinge. Rĩu ũrĩa ngwenda rĩ, ta ndeithia na kĩrĩa wĩna kĩo na nyongere kĩrĩa ndĩna kĩo njete kanyũmba tondũ mũndũ nĩ onania ndarĩ na bata na ithuĩ. Akĩnjĩra hau nĩ maĩ tondũ ona kũringana na ũrĩa mũtwaranaga ti wega. Etha kanyũmba. At least discipline wone kana nĩ egũcenjia. Ngĩetha kanyũmba angĩcithama na ciana ciakwa. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ũgũkora nĩ ahingũrire. Ndiacokire. Indo kũruta atĩa? Ndiathire na kĩndũ. Ndathire kũgũra. Indo ta ciaku personal documents, nyamũ cia ciana. Ndioire. Ati? Ndioire. Rĩu itakĩũĩ kana nĩ ahingũrire. Angĩkorwo nĩ mũhũrire thimũ ndaroya. Na nĩ amenya nĩ ahingire. Wamwandĩkĩra message ndaracokia. Nguo cia ciana. Gũtirĩ kĩndũ ndoire. Ati? Ndathire kũgũra ingĩ. Sasa yakwa nĩ andeithirie. Na mbia fulani. Atũkĩambia maica. Tũikarĩte nĩguo ambirie gũtwetha. After 3 days. Nĩguo gũtũhũrĩra thimũ. Tũrĩa twathire kũ. Na ndĩrenda thukuru ciana itithiaga thukuru. Ngĩmwĩra rĩu wena nĩ watũhingĩire nyũmba wendaga tũthiĩ kũ. Na niĩ wĩra no nginya ngĩthi. Ndigũgĩthiĩ gwitũ gĩcagi. No nginya ngorwo within. Akĩnjĩra aca no nginya twarie. Tondũ nĩwe pastor wakwa akĩmwetha. Na akĩmũhe ndeto icio ciothe na akiuga nĩ ahera mũno. Ngĩmwĩra nĩ tondũ nyũmba nĩ ndakomborete give me another week. Tondũ rĩu ndigũcokerio nginya mbeca. Ĩyo nĩ hathara after hathara. Ũtigo twaririe. Ngĩona reke ndĩmuohere tu. Mũgĩcokanwo. Ngĩcoka. Ũtigo rĩu twathiĩ ningĩ na mbere. Twathiĩ. Marũa nĩ marĩ moka rĩngĩ. O marĩa gũtirĩ mangĩ mokĩte. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ aciari ake nĩ manjĩtĩkĩri. Magwĩtĩkĩri. No ndũrĩ watwarwo. Nĩ ũragia kana nĩ ũgatwarwo. Ndoria tũkabanga hĩndĩ ĩna. Yakinya hĩndĩ ĩyo agapostpone. Rĩu twathiaga ũguo akĩrikaga. Kwanyu. Gwitũ nakuo ndarĩ athiĩ. Na kwanyu nĩ ũrorio mũndũ ũyũ mũikaraga nake gatoka. Mami nĩ anjũria o hingo ciothe ndainũka. Tondũ no nginya ngĩinũke gwitũ no haga tondũ no nginya ngĩinũke. Maybe even 3 times in a year. Kanjĩra augire mũndũ ndũkarehe. Mama ndũngĩkĩoha mũndũ mũikie ngari. Reke nĩ arĩũka. Akanjĩra ũkaĩ mũndũ mũgĩ. Nĩaikagia maitho gabere. Ũguo mami anjĩraga. Na niĩ kuma mwanyitana na mũndũ ũcio. Niĩ ngoro yakwa ndĩrĩ yagĩa na thayũ. Koguo to kwao araregwo. Uraregwo. Ona kwanyu kũiyũrĩte nduma. Mami nĩ anjĩra. Kuma ndoyana na mũndũ ũcio thaa 9 ciothe no nginya okĩre na ndakorwo na alarm. Ekora nĩ okĩra na nĩ ahoera. Nĩigua ena gĩthagathago ngoro. Enakĩo. Tũthiĩ na mbere na maica rĩ gũkinya 2022 gũkũ December-inĩ. Niĩ ndaprefaga rĩrĩ mũndũ wa mũsalonist wakwa rĩ agoka gũthondekera nyũmba. Ogo nĩ gũthambio nĩ gũthiĩ salon ĩngĩ no rĩu gũka kũ make njuĩrĩ egũka nyũmba from the word go hĩndĩ ndarĩ maternity leave. Nona wĩna mwana ndũgũthiĩ kĩrĩa. Rĩu akĩona no sawa no okage. Mũthenya rĩu nĩgetha gũkinya handũ harĩa tũgũka gũtigana biũ. Madam agĩũka hĩndĩ ĩyo kwĩ mũbira wathiaga na mbere. Na nĩ mũndũ babaitũ nĩ mũndũ wa mũbira. Akiuga tondũ sitting yake watch mũbira mũthĩ ndũkũndũmĩra sitting rĩ tũthi balcony-inĩ ũndũmĩre ho. Mũkĩmũhe space ya kuona mũbira. Na hĩndĩ ĩyo aroka rĩ ndiarĩ na mbia na he handũ ndathiaga ngĩmwĩra we njĩka repair nĩ ũkĩoĩ repair ha mbere ũgagĩũka nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ better off. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ na ngũka late hours tondũ repair no ndũkũndĩha mbia iria ndĩhaga ngĩkuoha full mũtwe mũgima. Ngũka ndarĩkania na customer arĩa ndĩna ũkĩmwĩra every Saturday rĩ no nginyagia rugire cabaci
nigetha muthuri uyu twathikanira ri ndagoke kwigwatia tumutigire atare na irio o kwi hindi akuria cianyu thiko ici ingĩ tũtũĩ sawa ni araria o riu kuma mwacokanwo ni aria twahĩtania riu nĩguo atakuria o mwahĩtania aka break thiko ici ingĩ ciothe nĩ ekuria no hĩndĩ ĩrĩa twahĩtania akaruga ciake rĩu hĩndĩ ĩrĩa madamu gũka rĩ akorire mutu nĩ ndakanda na ndaharĩria cabaci wega na stew ready haria kũndĩkĩria no cabaci ngwambia kwambia kuruga angĩkorwo nĩ ciana rĩ nĩngũmekĩrĩra stew cabaci cia mbere ciana itigũkĩrĩa itarĩkĩte baba itũ agĩtũma my first born akĩmwĩra tathi wĩra mamuoke ndiũ nĩkĩ kĩamũnyitire akĩambia ngĩingĩra ngira madamu ũcio tondũ wĩ hakuhĩ kũrĩkia we thiĩ tondũ ndiũĩ ngũtĩka how long nĩ ndetwo na ndiũĩ nĩ kĩrĩa ndĩreterwo ngĩkĩingĩra nyũmba akĩnjĩra aca we maũndũ maku no mo ũroraga ndũroraga andũ arĩa angĩ mũthĩ nĩguo Saturday no ũguo tũngĩkorwo time nawe no wĩra waku no gũthiĩ saluni ngĩmwĩra rĩu thiaga saluni maita maigana thiaga once in a month na in a month kwĩna Saturday cigana 4 kana 5 nĩkĩ kĩraga kũnegenia aca rĩu tũkũrĩa thaa cigana nĩ thaa 2 rathiĩ na ndũrĩ ũraruga ngĩmwĩra stew igĩrĩ hĩu akĩrĩa kũingĩra haha na nyambia cabaci agĩkorwo wĩ mũhũtu nĩngũkũhe cia mbere aca akĩambi kũnuma ngĩmwĩra na ũngĩkũhete mbia cia saluni rĩ niĩ ingĩthire saluni na by mathaa maya nĩ ingĩgũkĩte no nĩ harĩa ngwetagĩrĩra madamu ũrĩkũ ũyũ aca ona kuma ũmũthĩ ndigakũhe mbia cia saluni rĩngĩ yũkaheo na kũu bara no ndikanamenye yoheo na ndikanamenye ngĩmwĩra wauma na thĩna ũrĩkũ naniĩ tondũ nĩ ta handũ hauma na kĩndũ wauma nakĩo na thĩna naniĩ urenda atĩa nĩ cabaci urenda kana nĩ kũhũta ũhũtite kana nĩkĩ aca na irio icio ciaku ndigũcienda na nĩ ndathiĩ kuona mũbira kũrĩ arũme arĩa angĩ mathiaga kuona ngĩmwĩra sawa we tembea Niambia mimi sitembeangi. I have assets. Mimi niko na gari. Wewe uko na nini? Yeye ndina assets, ndina mũgũnda, ndina gari. Rĩu koguo kũnjĩra ndembe. Ndranjĩra wega. Nĩwona sawa. Rĩu athiĩ ũguo. Okaga thaa 9 cia ũtukũ. No ka thaa 9 ona kĩkũrĩa cabaci iria arugire ngima na matumbĩ ciake. Na kuma rĩu hau ndarĩire irio ciakwa rĩngĩ. Kwĩrugĩra. Auma wĩra thaa 4 arĩ ũkaigĩrĩra irio. Na tondũ ta rĩngĩ nĩ nyama arenda ihĩe na ihenya. Na hĩndĩ thaa 4 nĩguo uma wĩra-inĩ rĩu gũkinya koguo nĩ thaa 5. Na he handũ ekũgera. Mũcirĩ ũkaga thaa 7 thaa 8. Nĩ akũgera kũrĩa kũrĩa. Koma ona ti ũcio nĩ ũngĩ. Aya nĩ kwagĩire ũngĩ. Na ndarare ku aragĩũka no tukũ nĩkĩ. Etigo ndararigwo. Kũhũra kĩrĩti gĩa tukũ nĩ gĩaki ndarare. No kĩoruge. Kaĩ kũu atandarugĩrwo. Ũkarigwo. Aoka kaigĩrĩra pressure cooker wa ha. Thaa 8 cia ũtukũ. Pressure cooker ĩkĩhũra. Andũ othe magokĩra. Tondũ arenda ihĩange. Nĩngĩ ndarakũneka wega. Ĩkahũra. Icio nĩ drama ya. Ciagare na TV ĩgekĩrwo volume. Na twĩtoro. Mathaa maitũ ma toro makĩaga koma mũthenya hatarĩ mũndũ ũkũmũnegenia. Kaina ciana nĩ irathiĩ thukuru. Ciana nĩ irathiĩ thukuru. Ngĩcukuma mweri mũgima ũgĩũka gũtamba wa kerĩ. Na matharau macio. Na matharau. Niĩ nĩ nogire nĩ nduĩkire exhausted tondũ gas irathira within 3 weeks nĩ ribirire ĩngĩ. Maũndũ mamwe hatirĩ kĩndũ aragũra ndĩrahe ciana irio na ngahe mũirĩtu wa wĩra. Atĩrĩrĩ oka kũruga ngima na matumbĩ nĩ matumbĩ marĩa ũkũgũrĩte. Nĩ oka namo. Kama macio matingĩthũkio macio. Macio ndũthũkĩtie. Akĩrĩa waruga. Matarĩ. Oka namo. Oka namo. Mũtu. Naguo. Oka naguo. No indo cia ciana ciake ndangĩũka nacio. Ndangĩũka na kĩndũ. Nekũmahe. Tiguo nĩguo watuĩka mweri nĩ wathira.
ngona nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka tondũ irio cia mũirĩtu mũirĩtu nĩ aramũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake, nguo ciake nĩ irathera, maũndũ make mothe nĩ marathiĩ na mbere, no niĩ nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka nĩ maũndũ marĩa ndĩragerera. Mweri wa kerĩ nĩguo wendaga gũthira, niĩ no ndĩrebanga, ona harĩa ndorire na ngĩcoka rĩu nduĩte itua rĩrĩa ngumĩra ndirĩgũcoka. Gũgĩkinya hĩndĩ mũirĩtu ũrĩa rĩu ndarĩ nake hĩndĩ ĩyo, mũtumia ũrĩa ndarĩ nake wa gũka agĩthiaga rĩ, mamu wao nĩ arwara na apas rĩ, nowe mamu wao atigarire, matiarĩ na baba wao. Akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ nguma Nairobi thiĩ gĩcagi ngarĩmage mũgũnda ũrĩa mami witũ atigire na kwa mami. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩkuoha tondũ ingĩkenera maũndũ maku magĩthiĩ na mbere. Rĩu ngĩetha kairĩtu kanini. Ndetha kairĩtu kanini, kairĩtu ka 16 years, ona gatiarĩ na ID. Ko gatiarĩ na nginya thimũ. Ngĩmwĩra rĩu ndingĩkũgũrĩra thimũ, we weterere ngũrĩhe. Nĩgetha ũkagũra thimũ. Tondũ rĩu kuga nĩ ngũgũrĩre thimũ, ngũkũgũrĩra na kĩ? Na details ciakwa, na ndikwenda. Tondũ mũndũ agũragĩra mũndũ thimũ na details ciake, hĩndĩ agathirĩ, kĩũndũ gĩthi gĩkĩke na thimũ ĩyo, we nĩ ũgethwo. Rĩu meanwhile nĩ araria na mamu wao. Mũirĩtu ũyũ? Na ekũhoya thimũ insert line. Tũkĩthiĩ na mbere ũguo, insert line akaria mathaa maigana ona akanjokeria thimũ. Mũthenya ũmwe akĩmwĩra rehe gwĩkĩrĩre. Kũingĩria ũguo na gwakia-rĩ, message ya M-Pesa ĩkĩingĩra. Atũmĩirwo nũ nĩ baba witũ mbia. Ngĩmũria mbia ici ciumire kũ? Niĩ ndambire gũtuĩka confused tondũ mũndũ ũrĩa ũndũmagĩra mbia na ciingĩra thimũ-inĩ yakwa, kana nĩwe ũndũmĩire message ndagakuona. Ndaikũrũka ndarora balance, ngĩona balance ĩyo tiyo yakwa. Nĩguo ndetire madam ũcio. Ngĩmwĩra ũtũmĩirwo mbia nĩkĩ? Aca niĩ nditũmĩirwo mbia. Ngĩmwĩra aca njĩra ma. Gũtirĩ ũndũ ngũgwĩka. Njĩra ma. Niĩ hatirĩ mbia ndũmĩirwo. Ngĩmwĩra ũrangĩkana na message nĩyo ĩno. Na tondũ nĩ wakana biũ, rũciũ ndigathiĩ wĩra, tũgathiĩ Safaricom. Manjĩre uma tondũ we nĩ wambia kũhenia. Na tondũ thiaga wĩra ngarĩhwo this amount rĩ, icio nĩcio gagũtinia mũcara. Gwakorwo nĩ ma nĩ ũratũmĩirwo mbia. Akĩnjĩra aca reke ngwĩre ma. Niĩ nĩwe ũndũmĩire mbia ndauma na bata nacio. Ndamwĩra atĩrĩ no akwandĩkire gũkũ nĩwe. Na wagire kũnjĩra nĩkĩ? Rĩu atũmĩirwo irio mũrĩha iria cia mũcara? Aca. Nĩ mbia token or something. Ti mũcara, hĩndĩ ya mũcara ti nginyu. Tondũ nĩyo nĩ ngamũrĩha. Ngĩmwĩra niĩ no nginya mũnjĩre mbia ici cirarĩ ciake. Akĩrega na akĩrega. Na ngiuga ndikũria ũrĩa. Rĩu ndamatiga meboni-inĩ ndĩrona ndĩramatiga mũthenya nyũmba. Anga nĩ amwĩrire mbia iria ũratũmire nĩ cironirwo naki. Tũgĩthiĩ thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ, ona ndiramũria kĩũria. Akĩona haha anga hena kĩndũ. Hena ũndũ mũhithe. Hena ũndũ ũreruga. Na mũirĩtu arĩ okuo ndũrĩ ũndũ wamwĩra? Ndiamwĩrire ũndũ. Ndonire mwana mũnini 16 years na nĩ ndĩramũrutire kwao gĩcagi gũcoka kũmũingata atĩ nĩ ũndũ ũũ. Nĩ airĩtu ndĩingataga kana nĩ ũyũ ngũndiru nake. Rĩu tiguo ndonire kaba kũndiru na ũyũ gũkĩra ona airĩtu a wĩra tondũ airĩtu a wĩra ngũndiru na ingĩ mũno. Na rĩu wa choose kwaga kũmũria aramũtũmagĩra mbeca ciake? Ndinamũria. Wathiĩ thikũ ĩmwe igĩrĩ ithatũ ndiraria. Mũthenya ũmwe agĩũka na bunjo. Kinya gũkũ na ndwaragia maũndũ maingĩ. Akĩnjĩra na rũciũ o indo ciaku ciothe ume no thiĩ. Ngĩmwĩra nyume thiĩ. Na he hĩndĩ ũkanibegi njoke? Aca niĩ ndĩkarĩtie nawe. Ona akĩingĩrwo nĩ ngomai. Akĩnjĩra na thaa ici nĩguo ũrauma. Na nĩ thaa cigana? Hĩndĩ ĩyo uma wĩra thaa 8 cia ũtukũ. Arĩkia kũrĩa nĩguo aroka kũniburuga. Kĩnjĩra na hĩndĩ ĩyo mwĩ bedroom mũkomaga bedroom ĩmwe? Tũkomaga nake. Na mwana ũyũ mũnini. No gũtirĩ waragia na ũngĩ? Aca. Akĩgeria atĩ njikũrũkia kĩ? Ũkĩelewa. Ngĩrega na ngĩrega.
O nĩ arenda indo ciake ndukoretwo kimune aca to riu ndaretia no riu hindi ria ona muiretu ni atuma mbia na ndiramuria ri riu arenda tucoke twambie kwaraniria na ningi korwo ndohiga ngiuga hinda ni riri akija ngo tutiakoma nawe uma thio wakomena kugwa ciana kana umiuthie angiuga na kenyume ndauma ri ndekuiganira ndauma ndatiga mwana to akijira agicoka riu ni ndinathie gwa ciana to ni makomire nguthi kumukiria ni ndaumire na suka wa Masai ngithie gitini ndathi ngikoma gitini ri niguo kire kijana kwira uruta indo ciaku ciothe rumu iyo ndera kumihinga ingigucia suitcase nguo ciake nicio ndahanga ciakwa ndekira suitcase ni nini muno ndekiraga kirine ngigucia suitcase akiona ndireka kahora ambiri gucioya riu kuruma agikagia sitting ciothe nguo ciaku cia ciana cirume ingi cindo ciothe iratu nyamu tukuto nini tuothe tukihurunjwo ku sitting akiona uramwariria aca ahurunjwo kongania ndio ganirie ni ndira haria toro rucio ngire wira na ni ndine na thina nake akire wina thina nani twara hurunja wikomeire hau ni kire ndauka na gucia no suitcase mwana nditigire kuria mwana arehirwo to ndarenda kuhutia ri amurekereirie iguru ati arekeirie mwana iguru gitini pa ana kibounce gitini agiokira akibikorera ngirigwo uyu ri thakame yaku ureka uguo ye uri utari wa thakame yaku ungimwika atia umwikaga atia umwikaga atia ri itariku akigwasa maundu mone maingi hamwe ni uramwariria ndiramwariria nikwaria tondu ariri mieri iri ndari yahe gia kuria mieri iri ndari amenya njikaga atia ni aranjire ndakahe mbia cia njwire ndirutaga ku na njui mundu rumene ubati kuhe ona ni at least ka responsibility ka fulani marwane maria ndatumirwo kaini ndi wao ni ndeciragia ati aciari makimena yo ni agukinyana na tuthi na mbere na maisha hatiri uguo riu ndi rwaine kana ndi kiraine ndi nyamaini the following morning kwale Saturday ngiuga no nguthi wira nigutinio muthenya ucio na tondu ngumatha mugwanja ri nigukana njete nyumba na thame nguo ndunongania kuri aracikanagia ciurite ndinoya arikia guikania ni athia akoma ni nahinga na safi akoma no kaigua akingorota tio kana mangorota kana ni toro kana wa maheni no gabara gungitwira Uru ni angorota ngiuga enough is enough kiria gwika ta ria mami anjiraga mundu mungi ni ikagia maitho kabere akendikie nigi sidake njira atiriri ndumi othi uria wathiete ria ringi aciana ukurira ciana ithatu ratwarako nuko turanjiraga tukwona no ukurira ngona ni mae ndahota gukiurira tondu agigicoka gwi family ria ingi maica ni mathira mbe no mambere ni ngikiona ni watigwo na ciana ithatu agikiona ni saati bara ciana na andu makihikanagia na muthuri agakua na magatigwo na ciana ithatu ikiuga ciana ti murigo kindu kiu ni murimu Saturday ni wathi wira ndathi wira ana ngihariria ndiraina nyimbo cia worship atia ai ugwithambira ku wa ciana baba area ya common no na nguo ni nyumire na cio suitcase ciothe koguo irumwiriku koguo rumwira nduramibatara gutire kindu gikugweka gika atia ngithamba na ngithi wira ngioka ndiacokire riu ngithi gwetha nyumba ngi make sure no nginya nyone nyumba beat ni ha kana niriku umuthi no nginya nyume matharo maria ndionire hwai ndingienda gweterera ringi riu ngietha riria ndonire late hours na ngiona ndingi shift na ciana na maundu mau mothe no tuku we athie we ni athire hindi ari off athire round na agioka okire ati ndagithia agiokaga tondu ni kurora kanio ni kana ni thire ndigwa ati ni agukite tha mugwanja
Yene akire thaa 10 ona thaa 2 ni okire ria mwicokire thaa 4 ana ndarugire ndio ni agukora ni ndi hare gitini ni atigire hinga kuria ni kuhingirwo eni na ni ndigukoma na ciana ndigo set such a example ni komera gitini after ciana cia koma ni agukuria undu ndakoria oka ni agukwira undu asa aingire gwake akome eni na hinge the following day ni Sunday ngihoria my pastor ngimwira ni ndikota guka kanitha ni undu 1 2 3 uko gwe ni ngibanga uria go shift getha my boys meri uguo ekuo Sunday no kani auma okira na thie ni athie areciria gukoro hwaini uria arathie ate ngore akio ni ndirathi tondu ni arerirwo he mundu ramonire ngetha nyumba ona riu ku he andu riu tarigi ena friends na tarigi he madam ndoreti hau dukaini kimuria he nyumba wiguite haha anga nake akirugira nake ni andu aria me kanwa muno akimwira riu gwakinya Sunday ngithama etiga era soja atiriri indo ciothe okiruta ukahura mbica menya kana kiria ngurite na ningio higa ndigukua kindu giake tondu ni ndimwe ni mundu wa violent ndenda violent ngigikate ngithama na indo ciria ni ndagurite na itanda cia ciana no nginya ngikue ukani hau ni ho ndaumire kai ukiuga ni guthamia indo ciaku ndakoretwo acoka akire handu strategic waruta kindu giake oke akiaria na uria na soja ani akimwikiri kanyamu o kindu ndauma ate kahura mbica akirigwa na kiasi manguire nda akirigwo mera nuko ndathire riu ikoretwo na ciana ciakwa. How many years ago? 3 years. 3 years. Yes. Hindi yo wathie ri taikara ta thiku 2-3 ni agukuhurira ahurira riri nona ndathoma na kairitu karia atumagira mbia kumbe no mararia na ni ndathoma na konjo ine kama mundu innocent no mararia koguo na ni karamwira twathie hana eni nikaramuhe directions ciothe otho gatikiwe ku muno no nikaramwira rikura turaikara na tuikaraga nao ni amoka kunjerera akamuhe ndeto icio ciothe riu hindi ndamenyire ni maragia ndamwire pack your thing and leave hindi ara thibo ndiurete yake arahuthira yakwa niyo aramuhe ndeto nayo hindi gapakire indo ciothe ngikera okay ndimo yakwa nengera kathimo ni ndamuhagurire kage kanini na ngimwira ndugathi nako ina hindi ukagura yaku niguo ugathi na yaku tondi ndingikuhe thimu na ndiyo kwanyu nguhe thimu iria registered na details yakwa riu agithie ngimwira he thimu yakwa ri anengera he message yatigire ndatharirie andikite sasa nimefurugana na huyu mama mimi nimeenda after ametuma hiyo message nikaona huyu jamaa alikuwa amempigia na huyu akarudisha na message ndio ndagiaririe riu nyumba wewe agecokia na message sijatoka bado akimanda makijira riu no nginya uhe bia getha tondu ndio gwito no nginya bia ngicommunicate na my mom na ngiona ni ma na ngimuriha riu ndamuriha niguo athithia akiguraga thimu anga makiaraniria nake riu hindi niguo ahurire thimu muthuri uyu akijira can we talk kimarasa tell me where you are guka ngina hau twarie marasa ndakohire time njega ya gwika mario ngirekire thaisi ndirona kindu gioka gwika kimera for and haitha giteo and respect is the paramount of any kind of relationship or marriages na ngikondo haitha giteo hati kindu kingi ungihe na secondly ndwendete mwana wakwa na kuga ni tuguturania nawe ri na ndwendete mwana wakwa ri ngureicira mwana wakwa ko ukuma hau ngiona tutingitwarana negithira yani mutumia atwaitwa ni uguo rengi no uthake na kile ukwenda ni agukuhe 10 chances no atua 11th chance yes ni uguo
Nĩ yathira. Tondu njonetio maundu maingi. Angĩerirwo nĩ nyonirwo na so and so. Tire mwe anaruta ngina ite nyumba. Tukaikara month tutarĩ ite. Ite cia gũikarĩra. Eni. To nĩ wonirwo ũkĩgeithio nĩ ng'ania. Eni. Nĩ agũkũhũra. Asa. Ndarĩ violent wa kũhũrana. No ĩkũruta indo. Nĩ haro ya heho. Eko karuta ite. Ndiye kũrĩa ciatwaragwo ni. Auga nĩkĩ atwara ku? Kaijua atĩ nĩ athama. O nĩ athama. Akaruta ite ciake. Na hwaĩ-inĩ hau. Kaĩ we wao. Tũikara sitting. Tũikara mũgeka. Inyuothe. Na ũgakirĩrĩria macio mothe. Ona hĩndĩ ĩngĩ scenario ĩngĩ sister yakwa nake ndokaga. Akanjĩra mũthĩ nĩ ndĩra kũmũtreat. Tũthiĩ pizza ithiĩ tũrĩe pizza na tũnyue tũrĩe ice cream. Njoke ngĩmuoyaga. Ndamenya gũka na ciana ciake ciambe cingire gwa tata weri. Kamwĩra we tũcemanie kũ. Tondũ gũtirĩ ite. Gũtirĩ ite. Hau nĩho sister yakwa amenyera gũtiakoragwo na. Gũtiakoragwo na ite. Nĩ irutirwo. Tigathi mweri mũgima. To nĩ ũgeithirio. Eni. Kosa akĩhũrĩra thimũ na nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na bara. Aigue mũndũ angeithia. Njuge poa sana. Ĩyo nĩ kesi. Ũkũgeithagio no. Ũkũgeithagio no. Kaĩ wananyitwo na scandal. Ndindanyitwo. Ori. Asa. Mũtumia ũyũ wake anauma mwaranĩirie nĩ ũmũĩ. Ndimũĩ. Nĩ arĩa kũhũrĩra. Ndarĩa hũrĩra. Na ni ndirĩ ndamũhũrĩra. Na ndakĩrĩ na contact ciake. We. Yes. Looking back nĩ ũrigiretaga that relationship. Nĩ ũrigiretaga hĩndĩ ĩno hihi onakorwo nĩ wagĩtuĩrĩtie 2 years ukona gũtirĩ mũndũ no gĩkĩiganĩra nĩ magĩtiganire no kĩingĩra no kĩgĩa mwana. Hĩndĩ ĩno watũmĩrwo marũa nĩ aciari. Nĩ ũrigiretaga you could have left at that moment. Ndaheire time. Ngĩona mũndũ nĩ agacenjia. Na after all nĩ aciari yake marandega tiwe. Rĩu ngĩhe time. Nyone mũndũ ũyũ after all angĩkorwo we nĩ arenda rĩ. He hĩndĩ gakinya rĩ. Andetere. Na tũthiĩ na mbere na maica. Mũtumia wothe akĩingĩra ina marriage. Akoragwo atuĩte itua ũyũ nĩwe mwendwa wake. Hatirĩ mũtumia ũthiaga akũgeria. Na rĩu rĩ maikarania mĩaka 5. Yes. Ũtarĩ watwarwo kwao. Ũtarĩ ndathi kwao. Ũtoĩ andũ ao. Njũĩ o brother yake tu. Ũmwe tu. Ũtoĩ aciari arĩa mamũciarire. Itamũĩ. Ndũngĩorota ugeni ũyũ na ũyũ. Asa. Nake atoĩ kwanyu. Atoĩ. Atarĩ athi gwitũ. Mĩaka 5. Kwĩ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ ta kĩu. Nĩguo. What would you tell them? Patricia, tondũ rĩu we wĩna authority ya kwarĩria. Niĩ no njĩre mũndũ atĩrĩrĩ. Nona nderagwo no niĩ ngĩruga. Ti mũirĩtu wa wĩra. Nĩ niĩ ndu. Ũruge. Na nga take that initiative. Nĩ niĩ ndĩraruga. Nĩ angĩnjĩria arenda gĩtheri. Na nĩ 5. Na nĩkĩe gũkora thaa 4 kiuma wĩra. Ĩrĩa tũraria. Tondũ nĩ ndatuĩte itua ũyũ nĩwe mũthuri. Na mũtumia nĩ kwendwo nake mũtumia ageka atĩa? Athike. Gĩtheri gũkora hau metha-inĩ. Mbembe thire thoko ndathandũra. Na waruga. Na ndaruga. Na kĩahĩa. Na kĩahĩa. Gĩtheri njĩrirwo 5. Nĩguo gĩkũrugwo. Ingĩagire kũmũria nĩkĩ tũraruga mũthenya ũcio. Ndekũrĩa. Wagire kũnjũria nĩkĩ? Rĩu ndamĩka sure nĩ ndoria nĩkĩ kĩraru? Nĩkĩ gĩkũrugwo. Nĩgetha akore kĩrĩa arenda. Tondũ ndaga kũria ndekũgũra na ndekũrĩa. Na rĩu nyũngũ cigũkorwo cigana? Cigĩrĩ. Haya, rĩu nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ Patricia. He mũtumia wĩ Priscilla. He mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ thaa ici. Nĩguo. Tũgũgĩta kĩhiko. Mĩaka 3 ĩna ndoĩ kwa mũthuri ũcio. Ndoĩ nĩ meruha. Nĩma. Ndoĩ nĩ mũrang'aha. Nĩguo. Ndoĩ aciari yake. Nĩguo. No kaĩ nĩ atuĩte ithe wa mũthuri no nĩ ithe wa mũthuri atarĩ ona ĩ. Nĩguo. What would you tell that mũtumia ũcio tũrĩa mamu wanyu akwĩra no kaĩ mũndũ mũgĩ nĩaikagia maitho kabere tondũ mũndũ gũkwenda rĩ kĩmira citũ na kĩũngai na kĩmũtaratara wa maũndũ rĩ mũndũ gũkwenda rĩ akuoya ona Bibilia-inĩ tũthoma akuoyaga
agutwara hari aciari yake Nego. tiguo agakuonania uyu ni wendire ndirenda onage gwika maundu mangi Ĩĩ. ona ni age gutwara uhiki kana age kuracia hindi iyo Nego. no ni athiaga akoya mundu akauga atiri uyu niwe gwenda Nego. tuikaragie nake Mm. kana ungikora tariu ringi wekora wina nda akuoyaga agutwara mucii kwire aciari yake akamwira uyu niwo uratuika nyina wa ciana cia simple bare introduction Yes. itari na maundu maingi Nego. kwi mundu utari wekirwo guo tawe 5 years into the marriage Yes. we ni ukoe ni ukanywereire Nego. what would you tell them to ni Niĩ maraguthikiriria no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ĩyo nĩ red flag tondũ mũndũ ũyũ ndatuĩte itua tiwe arenda nĩ mathaa aragũtera na mũtumia nĩwe ũragĩra ti kũrĩra research no we tarĩngĩ na family ĩngĩ ndangĩkorwo ataragũtwara kwao atarĩ na gĩtũmi hena gĩtũmi kĩrĩa arahithĩrĩra ĩni na mũno nonga family ĩngĩ hena family ĩngĩ ĩni ĩrĩa yũĩkaine mũciĩ ĩrĩa yũĩkaine na nĩyo family yake rĩu we nĩ maica mũrarĩa nake rĩu koguo ningĩ ingĩra mũndũ ta ũcio atĩrĩrĩ uma tene the earlier the better ũthondeke mũtũrĩre waku tondũ niĩ ndageririe ũrĩa ingĩmũkenia nĩgetha amweneni auge niwe agutware mucii andware kwao ere aciari nini none no gũtiathire atĩa gũtiathire ũguo rĩu koguo rĩ ndũkanakenie mũndũrũme atĩ nĩgetha akwende mũndũrũme ona ũtakũmwĩkĩra ũndũ amwĩte niwe leave alone atĩ we ũmwĩkĩre maũndũ nĩgetha akwende aca ĩyo tio true love. Yes. Hey. Wow. Haya hemu we waikira into a relationship owe ni matiganire. Nima. Ni ahikanitie no ni matiganire. He mundu we in a relationship with a married man. Yes. Ni oe muthuri uyu tukoragwo nake ni wene ni ari mutumia na ni ari ciana. Na ni muiritu no ko ndari ciana kana hini nyina wa kana kamwe. Warora kuringana na experience yaku ri ndugu icio irekagirira atia cirekagira na maithori tondu muiritu akoraga time yake ni thire na ndangicoka kiharo ringi ringi ni anegire nginya ciana negire ciana na time ni thire miaka ni akurire no muthuri uri ari agacoka kuria gwake akendererwo na maica make eni ona ndi agatiritwo wega muno agicoka akamwetagirira riu we niwe uragira ugekora ni utuikire single mother na ndui fit yaku in future uregakorwo ningi hoya mundu to cia atiriri kwasa we uramenya leave alone uri utoi ai afadhali utikane na mundu ucio etha mundu uria angikorwo in a age that you can get married again etha mundu compatible nawe na mundu ungi ku introduce mundu mungi legalize marriages marua maya no makuhataga to date ni mahataga tondu ni ndigagwo maundu macio maririo ri no ma affect ciana ciakwa riu ni njikaraga muno na mahoya ndaoptire kuingira kwa Ngai fully tondu angikorwo ndu mwena uyu ungi korwo mwena wa Ngai riu ni baitaga maundu makwa na mahoya na ni hoyaga Ngai he hindi ngamekira kigongona ndimarengithanie na kiria kiu na ruriri ruru wow na ciugo ciana na ciugo iria ciaririo marua-ini maya to ni ciugo nditu ni nditu kuringana na uguo twacithoma yona dionirie my parents ta mami ni mundu wa pressure ni kwambata na riu ekumenyera haha ndieka ni akumenya Nitakumenyera haha na akorwo ni ahetwo hint ni my sister okay Priscilla no hike ringi warora your first relationship uria yathira haya this what you calling a marriage na uria ikara yathira wina ciana ithatu what is your focus right now? My focus is daisi ndiugete tene nguhika kana ndikuhika atondo in our tongue there is power of life and death no njuge ndikahika na njemanie na mundu
ungihe that true love na hike njuge ni ngahika njoke njage mundu riku ucio koguo handu wa kwirogana na ciugo cia kanua gakwa ri reke njuge hindi ya ngona true love defined by me by your terms and conditions. Yes. Hindi no hike na mundu cia korwa akienda ciana ciakwa they are my priorities tondu ndingithi he mundu na ndaenda ciana ciakwa niki ndingiko ngika. Yes. No hindi no guingika atia na wega wa Ngai atwithite atiriri in Isaiah 60 verse 22 augite I God I'll make everything happen at his right time. Koguo I wait for God's timing, which is the best. Yes. Nice. Yeah. Wow. Mwanake uria wa mbere utwendie gutire handu muri muona na ringi uguo. Uyu ni muthiaga uguo mugacemania faraini uguo kona niwe ucio. No thi uguo ucemanie nake. Na gutire hai. Gutire kugeithania. Asa. Wacemania nake uiguaga atia? Ati undu njiguaga. He muiritu witagwo. Nie ni ndaumire. Na ni andeithirie muno tondu kuringana na maria ndatitagwo na muri maybe we endaga njikare haria ndi musasa aturia ku abusaga no ni tondu Ngai ni andeithirie ri ataringi mahoya maria mai mamwahoyaga ri ni ndigwaga undu njigua ndi relieved tondu ndina peace na ciana ciakwa cina peace. Ni imuragia baba alienda ni muragia ni aguciurira thimu au orie wende kuhura no rimwe ni mangia muno ngama flash na thimu yake makahura makaria nao ni asirora ni akitagira responsibility ya ciana ndikiuga ni akitaga fully tondu no school fees arariha no gaka ge 6 years uyo withirie nda half ndathite thukuru mwana wa mbere wa 11 years we ni arigire from the word go naugire tu wake asa riu ugati wake ri riu no no riu ndari ndafuini riake uyo wa 6 years ni arihaga thukuru ofiji ni thukuru peke yake na maundu maya mangi mothe ni njikaga. Yes. Wow. He all right, no atwira maundu maingi muno Priscilla. Nengo. But hari mutumia urakwirorera single. Young. Watigwo na twana uguo watigirwo. Nengo. What is your message to her tukihinga? Mutumia wi hau na ni single ni araigua ngoro editu taringi arona mundu ucio ni wa mutuire single ndagakue mundu ucio amurekere nigetha Ngai nake amurekere mehia maria neka taringi atwikire single oete muthuri wene kana nona riu ongoti marriage twekite koguo ciana icio twagire kama ni usinifu andu mekaga niguo nigetha Ngai atuoherere na ithu tuohanire na mwana tikironda he mundu wi hau nja nake ni muhiku no ndari mwana have a friend. True. Hau nja ni muhiku no ndari mwana no mateso maria ageragira ona kaba we wi single tondu ni urakoma ukari ukiragio ni alamu ukira we ndarora to akirira ni kwaga mwana na kurumwo. Yes. No we wina mwana na Ngai no aike undu ugie muthuri uriku ukimena niki riu koguo tukorwo na self love twende nigetha twendeke to tungia kwenda tusingiendeka. Yes. Thaici ni uwi mundu uria ungienda ku date nigetha ndukanekore mutego-ini wa mundu nake uguka nake agutige na ngurara ingi. Do you in your vision, in your ideas, ni ukoragwo definite this is the kind of a man I want to date? Ni datete first husband ali age mate wakwa. The other one difference yari 5 years. Agiona hedu tutaraelewana. Koguo age sometimes is a issue to me. No nginya ngarora. At least uge mundu mature. Mundu ukumwira thi wone aciari netikire tondu uthi kwe anake aya nini bene time ara pass uko ukumwira ati athigwe aciari ri angienda kwehoda tocio acoka tara araingira ina marriage
kwina ciana ri nukuona nona ni mukugiana nukoguo unless Ngai arie. All right. Yes. All right, thank you muno mundu gwitwo Priscilla. Yes. Nigo kametha-ini ya Kagoni. Yeah. Kuheana rugano rwaku. Neguo. Kwiiturura. Neguo. I hope ni therapy hari we. Ni therapy. And I hope weka uguo wiyendeire. No mundu ni umaga ha ukerwo uguthiite kwiyanika. Neguo andu ni maugaga uguo no riu agikorwo ni faida kuri we ri ni we yaria na wahona ri na wateithia mundu wi hau ri ukiuga ni kwiyanika niki. Neguo. No wendagia mai. Asa iyo bicara ndahingire tondu riu unaona ni ambirie kurehe issues. Mara ni hurirwo thimu tuko wahurirwo niki ngona tondu nicio tukugiana nake ri reke ndigwo tu na wira uyu nyandikitwo. Koguo riu currently nduri biacara wigite nako no imwe tu no yo ni afarafara na yo ti involving muno. Okay. Yes. All right, so thank you so much. So mundu angienda gukwariria angikunyita atia ni social media platforms? Wanga Facebook ndetaga Priscilla Mwas. Yes. Priscilla Mwas. Yes. All right, nitugwikirira screenshot ya account yake nigetha uthio mwethe naku. Yeah. Maybe inbox, you can reach out through inbox. Yeah. Yeah. All right. Katuhingire hau mwiroreri tafarira itu ya Why Are You Single? Umuthi tumana tafari. Nikio ngwiraga by the way. Tafarira ici ni situhinguraga maitho muno. I didn't know muciari no okire andikire mundu marua ta macio. And I think the most okay kwe mundu ngiuga mucio ni muciari mwega urarua na mutumia wa muthuri ucio. But then again ono kirwagirira your daughter-in-law I think no agirirwo ni gwika kautwiria hanini. Yes. Prudence kidogo ujue uyu ungeingirite na njira iriku. Yes. Ni kuhenio henirio gutikoragwo mutumia kana ni mani ukirehete na nia ciake before you take such an action. Ona kuri andu matandikaga no agakuruma ciugo you know na ni we ciugo cia muciari ni ciugo nditu citangikorwo ciri njega thini wa muturire no wa mundu. So before utuite wathie kuingata gacungwa njitikiria huthire kiugo gacungwa kau ka muruguo urona niko karathukia gwake abo find out mwiritu ucio aingirire na njira iriku tondu no uko ni kuhenio ahenirio ni muruguo ati ndai mutumia ni mateanire like in your case. Na ningi ukiaria ciugo icio muciari ukaririkana ona kodurake ni relationship yo hetwana turaciarirwo from that relationship. So no kiaria ri aria uruge yes but aria maundu matangirehera ciana ici maundu matari mega. But I feel mundu emenya Priscilla ri I feel God gives you a second chance. Yeah. Na ni atwiraga in the book of Ezekiel riu ndari twaraga mahitia maciari kuri ciana kana maciana kuri aciari ari ndiraga na mundu kivi yake. So be peaceful. Eke ngoro yaku ikorwo na thayo. After all you found out the truth na ukaondokea. Yes. All right, sitikiria tuhingire hau mwiroreri njitagwo Monica Kagoni. Thank you so much ni guturumirira ngakuririkania ringi. Please subscribe and like this video. No ngihota ri tushare link ya rugano ruru nigetha andu aingi mathome na rugano ruru. Andini have James Farago, our producer, Bill Hanyago, our digital manager. Thank you so much. No gena ihinda riega.